We, vile naona hii hesabu, kuna vile underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Moho maitho makoni marega toro murega ni njetago the Duke kana DJ Fato. Urathikiriria show ya Kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Arafu ni mukinio maugaga etutie thogorana we. Njetago wa Sogoni kana Dada Sara. Urathikiriria Kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Pitishani tuthike uko kwa Inoro FM. No amenyangeire ciria atucio ti mugambo wa Githuamani. Njuge nenie na ndirathikiriria Inoro FM. Tafarira ani ya Kuihuria na mundu gwitwo Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Thikiriria Nituihurie ni idhaa ya mbere tukiihuria nituihurie. Hey watu wangu, mashida yalinisonga, madeni yakanishinda, nikidhani natafuta suluhisho, karibu nijipate kwa muhadhara. Wachani niwaambie story. Okay. Nilipiga simu kwa rafiki yangu Peter, anipe pesa kama anaweza pata. Pale ambassador akaniambia atapita, nimsubiri atakuja akipata. Nikisubiri gari mzuri kapita, likasonga kando halafu likasimama. Mama tajiri naye akalishuka, akaja kwangu kama anacheka cheka, nikidhani ni shabiki wangu, mimi nikacheka cheka. Akaniambia sasa Jimmy Gate, mimi ni sweet mama na nimekutafuta sana ili ukuje uimbe ule wimbo wako wa wakati wa kubarikiwa kwa event yangu. Could you have some time twende kwa ofisi yangu tuongee? Yeah, sure. I can even give you some down payment. Great. Niliona Mungu amejibu maombi yangu. Siku sita nikaingia kwa Prado yake. Kaingia kwa ofisi ya kifahari, kanishika mkono kanikalisha kwa kiti, kaniangalia kwa macho na kuniambia Jimmy Gates, let me tell you the truth. Sieti nataka uperform, nakutaka wewe, cause I'm so madly in love with you and I want you so bad. Kanifungulia mfuko mkubwa mweusi, kutizama ndani umejazwa na mapesa. Kajasho kepesi kanitoka aise, na mwili wangu wote ukatetemeka. Kwa muda mimi nikasita sita, nikaanza kufikiria mashida zangu. Sauti kwa moyo kaniambia kwatua, nikaanza kuona vile ningetajirika. Gari nzuri, nyumba nzuri, madeni kwisha. Sauti kwa moyo kaniambia kwatua, ningepatwa na muhadhara. Ningepatwa na muhadhara. Ningepatwa na muhadhara.
ukasema nikamwambia kafambesha shikare na ndoria keregerero nikaruka kwa mlango nikajipata nje. Tiganenga ningepatwa na muhadhara, tiganenga ningepatwa na muhadhara, ningepatwa na muhadhara, ningepatwa na muhadhara. Tuwachunge sweetie no magoteria nilipojipata nje nikaanza kushukuru Mungu kwa kuniondolea muhadhara. Afadhali pesa za sweet mama zikae kuliko nimkosee Mungu jamani. Mara tu hivi kucheki uncle yangu kutoka USA akanipigia akaniambia enda Western Union utoa 80,000 nimekutumia. Niko tirio dodozio tile modo ongerega pesa cia sweet mama. Sisi madem tunakula za sugar daddies na hatuaibiki. Thank you mwana makiri ni thaa 19 huko ni kwa Inoro FM ni moshio ni atia nani nikita nabilia na kidogo itakuwa psych. Ni vibaya sana. Tuanze tena si ndio ama unadaiaje? Ni introduce vizuri na psych. Si introduce vizuri najua bado mtakuwa sina psych. Hey, watu wangu. Mashida yalinisonga. Madeni yakanishinda. Nikidhani natafuta suluhisho. Karibu nijipate kwa muhadhara. Wacha tuanze. Okay. Nilipiga simu kwa rafiki yangu Pita, anipe pesa kama anaweza pata. Pale ambassador akaniambia atapita, nimsubiri atakuja akipata. Nikisubiri gari nzuri kapita, likasonga kando halafu likasimama. Mama tajiri naye akalishuka, akaja kwangu kama anacheka cheka, nikidhani ni shabiki wangu mimi nikacheka cheka. Akaniambia sasa jamaa poa, mimi ni sweet mama na nimekutafuta sana ili ukuje uimbe ule wimbo wako wa Modoromekia ya kwa event yangu. Would you have some time to ende kwa ofisi yangu Tonge? Yeah, sure. I can even give you some down payment. Niliona Mungu amejibu maombi yangu, siku sita nkaingia kwa brado yake. Thai nyanya dakika 20 moko kone kwa Inoro FM na moshia wote ginotana avarani yako ihoria 24 Trumakeda na karibu tena sana jitagwo Joy wa Masharia. Oh yes, kama kawaida kama dawa jabadi tumakiri jitagwo Mwanyadhira. How are you doing? Doing better than yesterday. I know. Nashukuru Mwenyezi Mungu mie. Namshukuru Mola pia. Kwa sababu amenijalia. Mimi amenipa hela, akanipa uhai. Na akanipa nguvu. Na mkakangu. Nguvu zote. Na si za chini ya dunia, chini ya iria, ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ndio maana tamtumikia. Apewe sifa Mwenyezi Mungu basi. Milele na milele daima. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Karibu sana kwenye show yetu ya Kuihoria. Nami niko hapa. Niko niaba. Buheri wa afya. Nashukuru Mwenyezi Mola. Kwa sababu isingekuwa ni yeye, kama binadamu angeulizwa, angesema Mama Masharia si ya mke. Lakini naye tukaambiwa ako kule juu. Mola hasikilizi mwanadamu yeyote ati ndio ili akufanyie favor. Kumradhi. Ukijo hapa na stakabadhi zako, mimi jana kalala usiku wa mangamu. Okay. Dodoza hapa kule, zanyonyesha kwamba zile ndoto ambazo nilikuwa nazo hazitadi kutimia ni ngumu. Kwani uliotaje kakangu? Niliota nawe tukifanya nini? Tukifunga pingu za maisha. Aya, shetani ashindwe basi kakangu. Ndio maana nikaamuka. Ashindwe basi. Nikajipata ashindwe na nyongwe na chome milele. Chomwe milele. Hizo ndoto. Kakuja kuota na mimi tukifunga ndoa. Pingu za maisha. Pingu za maisha. Mimi na wewe. Na ulikuwa na neti. Lakini hiyo neti ilikuwa nyeusi. Kwa sababu mimi sio bikira. Siwezi
valia lile la nini la white lile la jeupe lile la bikra siwezi sio bikra lako likuwa nyeusi tititi nikajiuliza kwani mimi nafunga pingu za maisha na daimono manake ulikuwa mweusi vibaya sana ulikuwa mweusi vibaya sana na wewe hello mwenao how are you doing mwenao wewe nisalimike vizuri by the way hiyo David ona David wega ta wega na nireke gwire habari za kutoka hako ziko vyema niko horeru ona ndaka hadi muhoreru no kiamukiregerisha kuria gwitu tiga igutira mukenyetha akondo kwenda wehe kanuthu kanuthu wende mukoiga koyo twari ingi wende muko muthenya wa Tuesday muthe twina Father Robert I know no ngimete hau oke nake munyitete na guoko guo ate wacha ninende inda irito gasiaro no omothe andu maikara na karatathi na bairo tondu maundu maria turakorwo tukithomithia muthenya wa omothe ni maundu very important. I know. Yes. Wacha mimi niende. Okay. Nikuje na anakuja na ya wimbo ya kanuthu. Eti thena. Ni baba. Ndio mugere ngetha ngoro gitabura majeshi. I know. Omothe muthenya wa Tuesday twaragiriria horo wigie youth and maundu mamafatika na mama wakonie. Koyo twari ingi. Ate kwende mukoiga. Aha guikarite tondu fathara ikara haho ogwo mwana. Mary Jelisa JJ mnakuona tena sana Evantika Rantika na kuona tena sana good afternoon kamati tumekuja tena sana Perpetual Msowa you doing good afternoon na kuona sana Evantika Rantika Munene Rosie Jenga toda kwa biria na father kuja nayo Perpetual Mso na by the way omothe ne wikara na kidogo itago headphones ya kusia mato kwere mwa father ne thia kumuhuti wa gai ahetokire gai Saduna kuona tena sana Tito Wasai wa Marigiti Negatho cia mwanya muno makirindo wakora wethaini wa mutambo asante tena sana Maria Esther karibu sana nero idhari ya gutabura mashabiki waithera wa boy na kuona tena sana Perpetual Msong asante Mary Nyambura good afternoon na kuona tena sana adu beri geitheka muno makiria adu akore mwena wa Murang'a County how are you doing Mary Melissa JJM are you ready moreta kwa thuku thiongo wa magumu na kuona tena sana Dennis Muigai ndira kuona na wethaini wa mutambo muno makiria Catherine Wanjo ndira kuona Dennis Muigai good afternoon Ida Nyams na kuona tena sana ona wethaini wa mutambo muno makiria Jomo Githuru na kuona tena sana uko ndani ya mtambo moreta kwa Anshiko good afternoon David Gura Negatho cia mwanya muno makiria Ben Wagativa ore mwega good afternoon mundu etako waithira wa boy karibu tena sana Peter Morioki na kuona tena sana Smart Girl Nje good afternoon Mary Machari kana mwangi wa Masharia unaendelea kuona ore thini wa mutambo muno makiria mundu wetagwo ya muthira mutabura kwenda mahetia nikurekereria rorerero ate urugie hetete inerorere rorerero athira ona inywe ne mwathira ugatongoria rorerero athira ugatongoria rorerero athira kanuthu engerera kanuthu na kamwira ngona heire father no wega ngoririkania ati my mobi rimwe ni ukinyagirirwo hando ugakorwo urituhirwo muno ni muturire waku mwana karwara ihinda ria kuria nyumba rigakinya taru tha ici ana ukanyitwo ni thavari na ihenya ngikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tuge kana tuge we maundu maku ni makuhuthiire muno makiria amuturenda guvanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera my mobi ni utungata mwero wa aruti a wira thirikari agwitira kana kwigwatira ngombo ya hinahi thiini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki gutire maratathi gutire referrals gutire payslip urabatara nigetha uheo ngombo kire urabatara ri ni thimu yaku peke yake ni uraheo ngombo ya hinahi ya ginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo musharaini waku mweri ni ucio wa mweri urumireire angikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi wetereire uria mweri ugathira bata ni ukorwo we muruti wa wira wa thirikari urabatara ukuhinya star 531 hash nigetha wiyandikithie na my mobi civil servant emergency loan star 531 hash no kuyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwetio ritwa riaku wetio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibandi giaku gya bururi no wiyandikithie ihinda-ini o riothe wituko weekend mithenya ya thiguku my mobi amukira mbeca cia na ihenya ura star 531 hash ro riu ndio tukusort na toguo wika my mobi quick cash bila drama uko sorted tugane star
531 hash. Shesheni hakuhe nawe. Basa riwe andu aku ona indo ciaku ciothe no mukuo na njira njihokeku, njira ya ukui iraina matereba mena wigiriki. Ndirakuhendete ire kuri ndeto ya Wigo. Aria hothe urathii indo ciaku ri indo cia bata. Ti wega giakuagwo uguo te kumenya no urakua. Acha cinegere andu aria ukumenya ati nimegukinya indo ciaku ci njega, ona we mwenyewe ni gukuo na njira njega. Ni Wigo. No wigwatire Wigo thiini wa thimu yaku kuhitukira kuria gwa Play Store na kana thiini wa App Store. O download Wigo. Kana hihi utume kiugo Wigo kuri 20425 ukuo na ushaba. Ririkana ati wana wathi thabari ciaku na Wigo we wita customer ni uraheo cashback. Wigo, let's go. Jitako wasogoni kana dada Sara riathikiriria kuihuria na Joy wa Masaria na Jomo wa Nyathira pitishani tuthikire ko kwa Inoro FM. Ni ithaa rĩa mbere tukiihuria ni tuihurie Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Right, kore mwena wa YouTube tuko live tena vibaya tena sana. Kore mwena wake dogo etagwo Facebook tuko vibaya tena sana. Na togwo wika kore mwena wako dogo weto TikTok no to follow. Nigetha maundu makoro mesambamba. Maundu makometi ari meigite oro kuga tu. More than Tuesday. I tell you. Tukoragwo na muga nigetha twaririe maundu megie youth na maundu maria hihi magi bukoro makutitie muno youth. Andro na Father Robert akinyire tene muno makiria. Akinyire ginya mbere yaku. Na tondu Father we. Oni mama. Da. Ni Athida mese. Nyima ihe. Wa nende wakinya. We wahetu kwa ginya ne Father Robert. Tiga itheru. Mundu etagwo Father Bogu atogokia kamera kauhe Father Robert na ihenya. Tiga kuhe mwanake ucio maguta mau. No ginya Father Bogu. Bogu atinda uko na ruthario. Father Robert we mwega. Ni kwega muno. How are you doing? I'm very fine and good. Again juu kidogo ndio wasikike tena. Ni uguo. Yeah. Uhoro waku Father Robert. Ndi mwega muno. Turigaine tene muno. Ne ndukothi yagu. Ii ni watute. Ndire na oru. Ndi okuo. Ni watucerera umuthi. Ndamucerera umuthi to ndakioneka. Ngagicokia ngatho ni gukorwo guku. Kuma ririgana. Kuma kwirigana. Okay. Umuthi ndo tuhutie kina kivadha. Riu umuthi ri twakinyiti hatugithi. Ya tumenyekana kirathi ne geikarire wega. Kirakari ni roria. Tutiakiragithie nigetha okoro muturu mwanake uko for example ndiramwenda ri ni maundu mari kubati kurura he mwanake oyo twahutagirie maundu maingi muno makiria no umuthi ndiramenya hena kaundu tuharire umuthi ri no njire twiciria atiriri andu aya ni moyana na ni maikarania ni kuguku guthiagira makaga guthi in one direction ni kuguku guthiagira magatigana ni haha turanagirwo tondu riri turi agikuyu ona twatwika Kristiano kana kwanyu ni kuri athuri ari agikuyu hi aria metaga ngai kigotho kigotho Gito kigotho Gitu ni kuri kana kirima githuri kinene gitu ni kuri ni ndimonaga ni monaga riu ri ni umwe gwiciria atiriri Jomo no ana kuu uguo Joy ngai etao kigotho aba kigotho riu ri ngwendeka tuyuria atiriri why do we fail in life okay kana kigitumaga tufire thiini wa uturo witu okay to ni twambanagia wega ri relationship ino kambiriria wega ri turagira ku na tugwagira ku kiu nikio kiuria kiringenda twiyurie ni tondu ni twathire ka thabari na tukiona tukirandu maime kanitha ona twahonoka tutige kuhonoka gukira Jesu no riu maundu macio mothe kwi mundu ungi ukakwira atiri ni fatha maundu macio ni njikite mothe na bado undu wakwa nduragithie wega na ndurarugama ndakiwa tuyuria atiri why do we fail in life kana tugwaga niki thiini wa uturo witu na ndika ni ukuire kirikaniro muthi ni ujoke hari Father Bogwa tuthomerwo Genesis 20 kumuthi kwenda tuthome kaundu kanini ni tondu kwa Ibrahimu kwari na maundu matatu na maundu mari kwa Ibrahimu ni matumaga nyumba ya Ibrahimu example marigithathi matiagayaga kwa Ibrahimu na uri wari mukuru kwa Ibrahimu etagwo Ismaili ndagaire ikane uyu uguo etagwo Ismail ndagaire niki tondu gwi kigongona kiari kwa Ibrahimu kiagiragia marigithathi magae na wandu aya marona na mwanake na muiritu ri ni wega kwiuria tondu Isaia 51 apolo tora Isaia 51 Isaia koragwo thutha wake ndagimenya no nginya na ho Isaia koragwo thutha no uragiona ya thimu no igutwira urari nginya ya thimu Isaia 51 Isaia 51 au kama hari kemwe tathomere tu atiriri
inyue murumagirira maundu ma uthingu inyue murumagirira maundu ma uthingu inyue ahonoku muno inyue mwe kanitha-ini inyue muraiga mwathani agocwo ithuĩ turamukira tathikĩrĩriai o inyue mucaragia Jehova tarongoriai kihumo kianyu kinyio hau ngwendaga hau tarongoriai kihumo kianyu sometimes we are failing because of where we came from niho ngwendaga ucokere Genesis 20 Genesis nĩ kĩambĩrĩria turagwa tondu wa kuria tumite turagwa tondu wa micira tumite toko kwĩ mwario warĩtio na ndenda gũkonfirm yo na kuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ marĩ kwa Ibrahimu maũndũ matatũ tu magiragia nyũmba ya Ibrahimu ĩgacĩre ũndũ ũmwe wamo warĩ gũkorwo marigithathi matiagayaga tathoma ĩyo Genesis wigue tarĩ kamuhari ga kaigana kamuhari ga kerĩ karauga na rĩrĩ ha ũhoro wa Sara mũtumia wake Ibrahimu akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mwarĩ witũ nake Abimeleku mũthamaki wa Gerari akirehania akigirithia Sara kinyio hau nĩ ndathiĩ mbere mũno ũndũ wa kerĩ warĩ kuarĩ wa maheni Ibrahimu akiuga mũtumia wake Sara nĩ mwarĩ wa nyina yarĩ family ya maheni gwenda ũthiĩ 20 o ĩyo Genesis ũthiĩ 20 wĩigue mũriũ akĩhenania maheni o marĩa kare mũhari kaigana 1 to kamuhari ka ambĩrĩria hau ĩmwe nake Ibrahimu akiuma kũrĩa arĩ akĩgwata rũgendo Ereshuri agĩkĩamba kũrĩagĩra ũgeni athiĩ 26 okay 26 verse 7 nĩgetha ingĩrane wĩigue maheni kĩgongona kĩa maheni kĩngĩingĩra kwanyu haya na warume a kũndũ 26 Genesis 26 verse 7 nao arume a kũndũ kũu makĩmũhoya ũhoro wa mũtumia wake nake akiuga atĩrĩrĩ nĩ mwarĩ witũ ũcio nĩ Isaka koguo Ibrahimu ahenania Sara mũtumia wake nĩ sister yake kana karĩa ciara getwo Isaka kahikania nako kaiga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina ndikanona kuga kwarĩ kĩgongona kĩarĩ kwa Ibrahimu gĩatũmaga matuĩke andũ a maheni ndũkaiga Biblia hanene thi Genesis 11:30 ukamwira kabere akamba kurora 30 Genesis 11:30 karuga atĩrĩrĩ nake Sarai arĩ thata ndarĩ na mwana kinyio hau thiĩ 25 the Genesis 25 21 nenda ngũingĩria ũguo na Biblia nĩgetha tũhote gũthiĩ marathon tutekũrũgama nake Isaka agĩthaithanĩrĩra mũkahe Jehova nĩ ũndũ arĩ thata Isaka arĩ mũriũ wao wa Sara nake no thata nĩ ngũmere kwĩ ĩno yarĩ kwa Ibrahimu marigithathi mothe mahikagia thata I mean atumia othe marĩ thata kwa gũtiagĩagwo ciana nĩkĩo atũma twĩũrie atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũingĩra thĩinĩ wa marriage rĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩathanaga gwitũ mũciĩ no gĩgũtũtũrie na thĩna so nĩ wega kwĩũria atĩrĩrĩ ũrore your brother rĩ ndahikanĩtie kana ahikania rĩ mũtumia nĩ orire aya nawe nĩ wahikania mũtumia nĩ ora ona wagatatũ ahikania mũtumia no ekũra tondũ gwĩ kĩgongona kĩrathiũrũrũka thĩinĩ wa mũciĩ kiugaga gũkũ mũtihikanagia nĩkĩo tũmaga ũkeuria atĩrĩrĩ nĩkĩo tũmaga twambĩrĩrie biacara ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria wega ena tũindo ena tũkari twĩrĩ tũtatũ tũgakinya handũ tũkagwa na tũgathira tuothe tathi Genesis 29 verse verse 31 ĩkuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Jehova akĩona atĩ Lea nĩ mũthũre agĩkĩmũhe rũciaro Jehova akĩona atĩ Lea nĩ mũthũre akĩmũhe ciana rũciaro nĩ ciana kau nĩ kana ga gatatũ mũtumia wake kahikia bado o thata ũguo thĩinĩ wa Ibrahimu rĩ othe mahikagia thata na nĩ hodera tũrania atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩ kwa Ibrahimu gĩatũmaga marigithathi mahikie thata so rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa marriage rĩ kana rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ tamba gũcoka kwanyu mũciĩ Isaia twathoma 51 mwĩciriei ũhoro wa rwaro rwa ihiga kũrĩa mwenjirwo na kũrĩa mwecũhirio your background means a lot kũhĩtania gwaku na mũtumia gũtũra wohaga nguo thiaga ũcokaga ciana ithathatũ na gũtirĩ ũgĩagĩra kwanyu ciothe ũgĩagĩra kwanyu gũtirĩ ũgĩagĩra kwa mũthuri nĩ tondũ gwĩ kĩgongona kĩaragia kwanyu kĩu nĩkĩo tũbatiĩ kwĩyũria ta yuthi rĩ nĩ haha tũrorĩra nĩ twathiĩ kanitha tũrĩ ahonoku na tũrĩega mũno no nĩ gwakinya atĩrĩrĩ gũtirĩ marriage tũraiga gũtirĩ kĩhiko tũraiga ũkageragia kwĩyũria atĩrĩ no mũũru
nĩ mũtumia nĩ mũthuri no gwĩ kĩgongona kĩaragia either both side Ezekiel 16 Ezekiel 16 nĩgetha wone kwĩ maroho ngiuma namo kwanyu nĩkĩo ngwĩraga ũkĩgĩa mũndũ ũkamba gũtuĩria njomo mũtumia ũcio kwao kũhana atĩa kwĩna ibuku rĩtagwo Ezekiel nĩ thutha wa Samuel Ezekiel 16 nĩgetha tũigua atĩ kwĩ maũndũ tũciaragwo nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ he rũciaro he mũhĩrĩga wa baba wanyu he mũhĩrĩga wa mamu wanyu andũ acio mokaga na maroho mao maroho macio matukana-rĩ no ũkorwo ũrarĩ mũndũ mũrathime na ũrarũgarũgaga kanitha mũno wĩ mũhonoku ũkahikia ndaimono mũndũ agoka na maroho makwao Ezekiel 16 twambĩrĩrio hau ĩmwe ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ menyithia Jerusalemu maũndũ mao marĩa me magigi marĩa mekaga tũmenyithie ayuthi aitũ tũmenyithie bũrũri witũ wa Kenya menyithia Jerusalemu maũndũ maitũra rĩu Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo mathahu me magigi kana mathahu ũrĩrĩ atĩrĩ Mwathani Jehova ekuga atĩrĩ erĩte Jerusalemu kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Akanani kĩhumo gĩaku nĩ Kanani na nĩkuo waciarĩirwo Mwamori nĩwe warĩ thoguo onake Mũhiti nĩwe warĩ maitũguo naho ha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio kinyio hau tũraria ũhoro wa ndũrĩrĩ igĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩno mwanake na mũirĩtu moyana rĩ mũndũ okaga na maroho makwao mũndũ okaga na ngai cia kwao na ngoma cia kwao so mwona mwanyitana hamwe rĩ kĩrĩa mũbataranagia rĩ nĩ kũrengwo ndĩra mwĩkwo deliverance mũtigithũkanio nĩgetha we ũtige ngoma cia kwanyu na ngai cia kwanyu nake we atige nĩgetha mũciare ciana itarĩ na maũndũ so nĩkĩo tũrageria gwĩka kaũndũ wageria rĩ already nĩ weyohanĩtie rĩu tiathomire tũkiuga ũhoro wa kwĩyohania ũhoro wa soul ties rĩu can you imagine mũndũ ũkĩte na tũmĩrĩ 10 nake ũngĩ ũkĩte na twake 10 mũgatũngana tũtũ 10 ũgaturania tũgoka 20 rĩu tũmũndũ tũtũ 20 rĩ nĩtuo mũrenda gũtuithanio nĩgetha mũhote gũthiĩ ona mũngĩikara nyũmba mũgũtwara disagreement gũtigĩrwo mũngĩiguana koguo rĩu rĩ niĩ nĩ ndahikĩra njomo what is the first step that we are supposed to nĩ gwĩtuithania kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya kĩhumo Isaia 51 ũmenye kũrĩa umĩte na kũrĩa ũciarĩtwo nake njomo akũmenye ĩno andũ maratũngana kanitha ũgakora kairĩtu nĩ karahonokire karutĩte mahumana gagoka kanitha gakarũgarũgama wakonokona oka Jesu kane gwetereire mokona nĩ ngai piũ ũkamuoya ũkamũhikia ona ndũrĩ na second thought we no wĩcirie no akorwo arutĩte rĩu mũgĩcoka gũkinya mũciĩ rĩ thĩta rwĩmbo rũrĩa twakĩinirwo nĩ rwa kũgwa ndemu ũkeyũria gwathi atĩa ũkeyũria maũndũ maikara atĩa koguo rĩ nĩ wega muona mwarĩkia kũmenya rĩ number 1 mwambe mũmenyane gwitũ nĩ kũna mbarĩ itũ nĩ ĩno mũhĩrĩga witũ nĩ ũyũ twarĩkia kũmenyana tũcoke tũranie atĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ makumaga thutha kwanyu andũ a kwanyu rĩ nĩ magũrũkaga wahota gũkora kwao magĩa ciana rĩ twana twa mbere nĩ tũgũrũkaga tũngĩ nĩ tũgũaga rĩu ũngĩaga gũkorwo wĩna that ka history ĩyo nĩyo Isaiah 51 warĩkia kũmenya rĩ rĩu goka Ezekiel iyo twathoma 16 ũmenye atĩrĩ maroho makwao rĩ na magwitũ rĩ tũgwĩka atĩa tũrenganio ndĩra tũtuithanio by that nĩ tũkũhota kũmove na nĩ gũkora ihiko irarũgama na nĩ gũkora ihiko ireka wega Father he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ njĩra ĩno ya gũtuithania ndĩra nĩ ĩrĩkũ nĩyo tũiga deliverance kũrenga rũrĩra ndĩrĩuga gĩthomo rĩa kĩiga atĩ thoguo arĩ mũndũ thoguo arĩ nyũkwa arĩ mũhiti nake njomo gathikagĩrĩria betio gũtindokia ũrathoma Ezekiel thoguo rĩ arĩ Mũamori nake nyũkwa arĩ mũhiti no waciarwo o ũguo kiugo kĩu o ũguo nĩ kuga atĩa o ũguo ũyũ nĩ mũndũ ũrecokia waciarwo o ũguo gũtiarĩ mũndũ wa gũkũrenga rũrĩra number 1 mũndũ ũcio ndanatigithũkanio na mbarĩ na ndĩra nĩkĩo tugaga atĩ nĩ wega ũke ũrengwo ndĩra nacio ndĩra ici rĩ ũrengagwo atĩa
ha niho tukaga tukorania atiriri uke kanitha tugwike deliverance wahangora kuri niire ngwamba gugutwiria tondu kwi maunda tungitira tugikuhoera no iratuhu tawiko wakigerire kana mucira no wahikari na ndunarutirwo mburi ya miruru ri kweri atungihoera tungigutwara romu gwi baba mutheru no ira watuhu no nginya uhingie maundu maria mabatie aikoma mwanyu ndari yagurwo ri wetereire nayo gurwo no igakwiyuria ni kigongona kiriku giki giatuma mami ndahikire wena endo na hika weterire mwarigwa kahika anires kugie na kiama gikuhanika nikiona cia nyumba no ya Ibrahimu marigithathi matiragaya uria mukuru toiga ni Ismaeli ni toigwa wega ndagaire kiambiriria 20 kamuharika 2 akigia Isaka akigia ciana 2 akigia Esau nao na Jakubu Jakubu agitunya Esau urigithathi Jakubu nake akigia Rubeni agikoma na mutumia wa ithe wetagwo Biliha wa kuigwo koguo ithe akimuruma ari gitanda-ini na njiraga andu Rubeni ndari mwaganu ndari mwaganu ate giakomi na mutumia wa ithe no gwikiroho kiao kiraiga atiriri marigithathi guku matigayaga na nigetha urumwo ri no ukomire na nyukwa we koguo ri ni wega twiyurie maundu mamwe turahitukira thiini wa micii ti tondu ni tubatie kuhitukira ni tondu gwi kigongona kiaragia na kiarahuka ni kiarahuka mundu angikorwo wina kiurio giothe ni 22989 na wambiririe na ritwa kuihuria Inoro kuihuria turie kiurio giothe niki kiu gikugiaga kwaku pio na kuona tena sana Joy Macharia haya kiuti kiuria kiru tutikuhutia fatha ithu mundu tutirida guku interrupt turenda no uguo thiete karamu ni gaku microphone ni yaku ifuku ni yaku tatutare biu undu ucio ngi ni kigongona gia tiri undu ucio ngi kigongona gia tiri ni gitumaga tufile thiini wa uturo witu kigongona kigongona kia mbere watura gitumaga gitufiro ni kigongona kia lineage twamita lineage kuria umite kihumo giaku na twatariria Isaia 51 uhoro wa kihumo tuoka Ibrahimu wona rugendo rwari kwa Ibrahimu kindu gia keri ni kigongona gia tiri hindi ria tiri waku warumwo we ubitwo na tiri na nikio ngeinuka muciiri utwarire coco wanyu kindu ri akwiraga atia Joy urorimia guku ni kuri morimaga na ndina gukora na homa no kwina connection ya mugikuyu kuga atiriri kaundu kau twikaga ri ni equivalent na kurima ungithio kame ng'ombe muthenya wa muthi kuma iria rieru no ikurite mahuti ma green ni science iri kwihuthikaga hau koguo kirathimo gitu giothe kiumite tiri-ini na nikio tuigite ati last time kirathimo giaku ni gikurugukira niki tondu Ngai ombire indo iria ciothe tuonaga na maitho akirigia kumba na mundu koguo tonga waku ngari yaku mucii waku family yaku ni ngurugukira it's all about you tap that blessing nigetha ugie indo iriku twakiwa ati ni kuri kigongona gia tiri na kigongona gia tiri ri no giguturie na thina taru kwa Jomo ndi kana kone ta gwitu ri andu ungiaheirwo mugunda ni baba wanyu ri no amuheaga mburi ungiaga kumuhe mburi tiri ucio no kugaruruka ni ugako koguo ndugugwitikira na njiraga andu atiri tugacirithio na kiria tuwi na kiria twitikitie taru uthie bururi wa China mahoyaga ki ng'ombe are they Christian no matia Christiano neguo na andu acia China ri ni bururi kumutongu we gukira andu acio na matietikitie Ngai ithui tuturaga kanitha tuturagia maru ithura makomba tuturaga itia no uthira gukomba kundu kuriku China thia ndu aya mahoyaga ng'ombe Indian sana ni hao thiaga haria nyeri haria kianda ukona thinacara ngari ya cingiraga hau ndungu mathie kwa bundu ng'ombe yao no ithui tuturaga kanitha mutharaba-ini ri gutiri kindu twinakio turakua ni ng'aragu niki tondu it's all about the faith witikia waku niguo mataga koguo ri ria turari horo wa kigongona gia tiri ri ni wega kumenya gwitu ri tiri waheanagwo na njira iriku nikio ni tutherithagiria andu tiri tondu no ngiuma gukuthi America na tiri wakwanyu ni wakuregire nduri kindu ukona ugutura na thina na nikio turoria yuthi wa monoka na atiriri they are so good ni hega muno ni mareka maundu maria mangi no ni ariganirwo ni kuri kigongona gia tiri na njira ya gucoka kihumo gia kuria ciaritwo tiga tugokirie ngomi no kwina kihumo gia kuria umite na kuria ciaritwo ucoke umathe kirathimo gia tiri so ucio ni undu umwe ukoretwo ukigia andu na no jendo ndore Genesis 2 17 ni tondu kirathimo gitu giothe gikoragwo tiri-ini
kirathimo kia mundu o wothe gikoragwo thiini wa tiri. Genesis 2 wambiriria hau 15 njigwe kaneho kwambĩrĩria 15 nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio warĩ kũu Edeni aũrutage wĩra na ũikaragie. Aũrutagĩre wĩra. Aũrutage. Okay. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega ona ũũru ndũkanaũrĩe, nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Kinyio hau Jehova Ngai akĩũmba mũndũ ũcio akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni aũrutagĩre wĩra. Koguo nĩ kuga atĩrĩ kwĩna kĩrathimo Ngai aheana thĩinĩ wa tĩri nĩgetha mũndũ ũrĩa kũruta wĩra rĩ ahote gũtap blessings na kĩrathimo kĩa Ngai. Haya na ithuĩ rĩ tũgayũka taũni gũkũ tũtikwenda kũruta wĩra, tũtikwenda gũcoka mũciĩ, tũkwenda gũikara mataũni. No kĩrathimo gĩkĩ gĩgatũnyitĩra kũgĩa tĩri. Hau nĩho tũrera anake aitũ na airĩtu itũ ona tũimĩra taũni tũririkane andũ arĩa twatigire mĩciĩ, mũciari ũcio watigire. By the way, ona ũngĩtũra kanitha kĩrathimo gĩa batha tikio kĩrathimo kĩa mũciari. Batha ona angĩkũigĩrĩra magũrũ na kũigĩrĩra thaburia na kũigĩrĩra ndũ, mũciari nĩwe ena kĩrathimo kĩrĩa kĩnene. Tondũ tugaga mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Na nĩkĩo ũrakora andũ me kanitha-inĩ mahonokete wega mũno. Kanitha gũtirĩ kĩndũ atangĩkĩra. Ona ndirica igua no angirigana nĩ wĩkĩra mũrango wa ngirigana kanitha, no nyina kanyũmba nĩ kũgwa karagwa. Ũgakora mũciari mwathiĩ gũthika mũtumia kũgũrũ kĩratũ nĩ hĩndĩ areherwo gĩtingĩharũka mocarĩ, tondũ nginya kũgũrũ nĩ kwego nyiri ũguo tondũ ndarĩ ona kĩratũ. No mwanake ũyũ atũraga Nairobi, atũraga taũni na rĩu arogotete andũ othe akamathiĩ magathike nyina. Kũu nĩkuo tũragĩra irathimo. Koguo no nginya tũmenye kĩrathimo kĩrĩa kĩnene kiumaga thĩinĩ wa mĩciĩ. No njende ndũragĩre Genesis 3:17. Oyo 3:17 na andũ maratũma ciũria. Ũgũthiĩ ũgĩcirehaga hamwe. Mathĩĩ na mbere na gũtũma nĩ ngũkũria tũgĩthiaga. Tondũ nĩtũigua twerwo atĩrĩrĩ hau igũrũ atĩ ndũkanahutie mũtĩ ũcio waigwo gatagatĩ rĩ ndũkanarĩe. Koguo kwĩna ku-observe, kwĩna rules and regulations. Ona thĩinĩ wa ũtũũro witũ rĩ nĩ kũrĩ sheria. Tambo tũthomere 3:17. 3:17 Kamari 17 gekuga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩ, tondũ we nawe nĩ wĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ ndũkanaũrĩe, tondũ wa ũhoro ũcio rĩ tĩri nĩ watũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. Tondũ wa ũhoro ũcio tĩri nĩ watũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. Githĩ tĩri ndwakĩrumwo? So rĩrĩa warumĩrwo tĩri na hĩndĩ ĩyo Adamu arumĩrwo tĩri rĩ arerwo gũtũũra e mũndũ mũũri, mũndũ mwagagi, mũndũ wa kũrũra. Na ũngĩthiĩ nĩ ũgũthoma igwe na mũndũ ũgĩtwo Kaini arumirwo ũguo kũrũra. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ connection ya marigithathi. Irigithathi rĩa mbere rĩa Ngai no nĩ Adamu. Na no ũcio wa ũcio nĩ Jomo. Nĩrĩo rĩu rĩarumwo nĩho hau wathoma 17 tathiĩ 4:19 okorwo ndirahĩtia 4 Kamũhari 19. Ũigue nake kĩrĩa Ngai ombire, Ngai tũiga ombire Adamu nĩwe warĩ mũkũrũ. Adamu nake kĩrĩa arigithathire kĩa mbere etagwo Kaini arumirwo the same. Kuo nĩ kũrĩ haro cia marigithathi. Nake Lameku ũcio akĩhikia aka erĩ, ũmwe wao etagwo Ada na ũrĩa ũngĩ etagwo Zila. Ĩyo nĩ Genesis 9. 4:9 karauga atĩrĩ Kamũhari ga kenda. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa Habili rĩ eha? Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ? Nake akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ. Na rĩu we nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri o ũcio wathamirie kanua wanĩrĩrie thakame ya mũrũ wa nyũkwa. Nĩguo by the way nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ. Rĩu nona kĩrumi kĩa mbere kĩarumwo Adamu, arumĩrwo tĩri na tũiga nĩyo first born ya Ngai. Na rĩo irigithathi rĩa Ngai rĩ
nĩ wocio Kaini nĩ arumirwo tĩri koguo maya nĩ marigithathi merĩ ma ũmbi Adamu nĩ irigithathi rĩa Ngai nake Kaini nĩ irigithathi rĩa Adamu marigithathi merĩ mekwo atĩa na nĩkĩo njĩraga anake atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twatũngana na kubara no ĩgakũranagia ona ũtanahikania we nĩwe first born kwanyu ũkamũragia ũguo nake akwĩra ĩhĩ nĩ ndĩ third born rĩu can you imagine mũnyitanĩte marigithathi merĩ already marume mũnyitanĩte marigithathi merĩ already thĩinĩ wa rũgendo rwa gũkũ thĩ tietĩkĩrĩku nĩkĩo ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩrĩa tĩri waku warumwo hau niho mũico waku ũkoragwo mũndũ ũrĩa ũngĩgwĩka ngero rĩa nene nĩ ũngĩkũrumĩra tĩri na ũririkanĩte tũmbĩtwo na tĩri nĩkĩo twoka mathiko tuga waimire tĩri-inĩ na ũgacoka kũ tĩri-inĩ kwa mũndũ ũngĩkũrumĩra no ũngĩkũhũrĩra ũru nĩ ũngĩkũrumĩra tĩri kana akũhũrĩre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Hi Kuihuria, I have a child na nimeoleka na nilioleka nikiwa na ball lakini sikuwa najua. After birth huyo mtoto alipewa jina ya uncle ya my husband, but we know very well mtoto si wake. Biologically, am I right or what am I supposed to do? First question. Yake Joy hiketia aikia tadato makiuraga thina niki. Kuihuria, hi Joy, uliza pastor hivi, uliza father hivi. Mimi niliotanga nikiwa form 1 ati niko na ball na ikatoka. Saa hii ni 2 years niko kwa ndoa sijapata mtoto. The last question. I am anonymous from Kiambu. Kuna hii kitu unisumbua nikipata pesa zinisaidii huanga zinaenda hospitali. Niko na 1 year lakini sijapata hata ya kuweka biashara. Tukocoke duration ngetha turugie ithaa hau hage ngetha tuthi na mbere. Ndika nego ciririkana ciothe. No he mundu mwe igatiri ko wahota guthii kimwe gwake. Kimwe gwake mwe. Tabiri giki kia riri. Kuihuria, I have a child na nilioleka nikiwa na ball. Ahikire ena nda ya kana. Ndikane akifafanua kana ucio wa muhikirie no ari mwene ihu. Na acha nikidome othe. Nilioleka nikiwa na ball lakini sikuwa najua. After birth huyo mtoto alipewa jina ya uncle ya my husband, but we know very well mtoto sio wake biologically koguo ti wake. Eyo na bado nigukwira atiriri mamu o ndari muhiku nikio mwana atuo aniko ya muthuri wake. Yes. Mamu wa ndari muhiku. Mamu wa mũndũrũme ũyũ. Mwana ke ndari muhiku. That's number 1. Nake ahika already nada na ndeo ti yako. Na ndeo ti yako. Koguo mwana ũcio ti wako. Ti warũrĩra rũu. Ti warũrĩra rũu. Rĩu kĩrĩa angĩka nĩ aciarĩrwo mwana ũcio ũrĩa athuri maciaraga ciana nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa mũhĩrĩga kũu ahika. Okay. Yeah. Koguo rĩu already ndũrĩ right ũrũmĩrĩre hau werwo. Joy hikĩtie atumia atandatu makiũraga thĩna nĩkĩ? Ecio ena thĩna mũingĩ. Nĩ atwethe tũmĩke Delisa. Ndũngĩhikia wa mbere ore, yani kaya atumia aya ũkĩhikagio othe mena roho hanaine. Kaya atumia othe makoragwo marĩ oru. Aya ũhikie wa mbere atuĩke na ũru wa kerĩ nĩ kuga we nĩwe wĩna thĩna. Nĩ etuĩrie. Saseni, I am anonymous from Kiambu. Kuna hii kitu nisumbua nikipata pesa zinisaidii huanga zinaenda hospitali. Niko na 1 year adido na ginyashia kuiga biashara. Sietagwo monitoring spirits. Monitoring spirit hĩndĩ ĩrĩa cioka ũgĩthũkũma mũcara ũkĩingĩra bengi ũragĩrwo thimũ kwanyu mũciĩ. Koguo mwanyu akwĩra nĩ agũthwo nĩ ng'ombe agĩkama. Ukaigua baba wanyu angagũire angagĩka atĩa nĩgetha mbia ciaku itigatuĩke nĩ cia gũteithia. Kegũria rĩngĩ ũcokie tondũ mũndũ gwĩtwo nĩ kau nĩ kamũra. I am anonymous from Kiambu. Kuna hii kitu nisumbua nikipata pesa hazinisaidii huanga zinaenda hospitali. Niko na 1 year hata za kuweka biashara sijawahi pata. Twiga nĩ gũkorwo kwĩna monitoring spirit. Na monitoring spirit twiga nĩwe tũmaga hĩndĩ ĩrĩa waingĩria mbia ciaku ona ũngĩthaka kandiru na hau. Ũthiũ nĩ 100 cigĩkinya moko ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gathimũ gokaga. Mamu wanyu nĩ agũthwo nĩ ng'ombe agĩkama. Ehe mũthee-rĩ egũtua ngandani yagwa. Nĩinĩka guoko. Nĩgetha mbia icio itigathiĩ harĩ ibatiĩ gũthiĩ cingĩre thĩinĩ wa maũndũ. Ciringi ĩyo ndĩgagũteithia. Nĩ connected na kĩgongona gĩa tĩri. Atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩnyitaga moko. Nĩkĩo tũrenda andũ macoke mĩciĩ marathimĩrwo tĩri. Yeah. Baba Ngai baba ũteithie aya tigana ũcio. Ate mwaga wanyina wathukuma kĩmathari kũringana nĩkĩo njĩthĩ nĩ hĩndĩ mbeũ njĩthĩ. What if you are in that situation unaona umelaaniwa? Unafaa kufanya nini? No difference ũbataraga. Number 1 mũndũ nĩ gũkũrana. Warĩkia kũmenya kĩrĩa gĩkuohete ũkeyohora. Na kwĩyohora nĩ kwa njĩra nyingĩ. Woka kũrĩ niĩ ngwamba gũgũtuĩria nĩkĩ gĩkuohete. Tondũ kwĩ maũndũ itangĩhota gũkuohora. Ndakwĩra ĩkorwo maũndũ maku nĩ ma Ũgĩkũyũ. Ĩkorwo mamu wanyu ndarĩ aracia. Na we no wathire ũkĩraciria mũkaguo. Hau tũtirabatara kũhoya. To no wĩra wa tũhũ. Mũrabatara gũthiĩ kwamba kũraciria mamu wanyu.
Aikorwo we mutumia no aracirio ni mwariguo na we nduri waracia kiu ni kiagararu wambe uthiuru urunge twake define tuona atiriri undu uria we naguo urabatara mahoya uguo niguo tuhoyagira ningi tutigagite mathaa tugita na iguru na ni undu ungithie gwikana ku gicagi-ini no runge. Mimi donasoke kikia hi Joy uliza father mimi niliotanga nikiwa form 1 ati niko na ball ikatoka saa hii niko 2 years na kwa ndoa sijapata mtoto. Thini wa thĩ ya kĩroho nĩ ohirwo nda yake ndangĩgĩa mwana o rĩrĩa warota wĩna nda na warota ndeyo nĩ yaima ndiarĩ dream na rotete tene nĩ ohirwo nda yake thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kwĩ kĩndũ twĩtaga the spiritual realm. Spiritual realm nĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ndakwĩra ndikane haha ndagwĩta mũndũ ũrĩa ũngĩkũhũrĩra thĩ ya kĩroho no ngũteme guoko thĩ thibitarĩ ũgatumwo no thĩ ya kĩroho ndũrĩ handũ ũngĩtumwo. Andũ arĩa wonaga magĩthiĩ kwaganga mathiaga na mbica ciaku eragwo athiĩ ategie tĩri wa makinya maku harĩa ũkinyaga na andũ matikaige gũtirĩ ngoma nĩ kũrĩ mũganga arutaga wĩra piũ na inafanyika. Koguo rĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ndĩrĩ nda yake nĩ yohirwo arabatara deliverance athiĩ ohorwo nda yake. We no ngĩmũria nĩ egũkwĩra nĩ iguaga rĩmwe indo irathiĩ nda yake aikarĩte ũguo wahota kũigua kĩndũ kĩima mwena ũyũ gĩgakĩra ũguo kakwĩna maũndũ na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte wikarĩte o ũguo ona kwĩ mũndũ wikaraga ũguo nyũmba akaigua indo iragera igũrũ na gũtirĩ mbĩa ti njoka ĩyo ĩragera tirĩ njoka macio nĩ magongona. Haya nĩ wona twacokereria thaa kenda nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno na ndĩramenya andũ nĩ aingĩ mũno makĩria na kamira tũrũgĩte ithaa fatha 07 namba yaku nĩ 07 0728933101 0728933101 namba hũthũ mũno na no ĩkorwo na M-Pesa fatha wena Tabe turugi ithaa tuthikirie mohoro no nĩ ndĩramenya andũ maingĩ mena ciũria nyingĩ mũno makĩria ũkwandĩka kĩũria gĩaku wa 22989 na wambĩrĩrie na rĩtwa Inoro kana tarĩ rĩtwa Kũihũria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya atĩrĩ nĩ hau twahĩtĩirie nĩ hau ũrabatara gũkorwo ũgĩteithĩka nĩ hau ũrabatara gũkorwo ũkĩarĩrio nĩ hau ũrabatara gũkorwo ũkĩrwo atĩrĩ nine this and that atĩ nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩteithĩka mũthenya wa ũmũthĩ mwahikania mũtine na mĩeri ona ĩtatũ nĩ mwatigana nĩ hau hahĩtanĩra mũthĩ nĩguo tũrenda kũmenya maũndũ macio na kũrĩa mwena wa Facebook nĩ tũramwona mũno mũrĩ thĩinĩ wa mũtambo bono mroria ciuria cianyu nĩ ngũka gũcirora nacio ni Facebook inakonga kidogo tricky tena sana. Na Smart Girl Njendo na niaheana na beno ya 0728933101. Asante. Samuel Samina kuona tena sana atetigoma ni saitani. Father ni guoberwo. Ukauga atetigoma uga ni saitani. Ni saitani. Goma ni gomi. Okay. Netha kenda tuthikirie mohoro na njira nguhi tugithomerwo ni Ng'ang'a Njoroge. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikari itũũra-inĩ rĩa Mũcaraga kũrĩa Maragwa Ridge kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mareganĩte na mendekithia ma kũgaya mũgũnda wa ĩka 47 ũrĩa ũtanyĩtwo kũgaĩrwo mathiko ta Agacagi matongoretio nĩ MC wa wodi ya Kabiti Laban Shoba moigĩte nĩ marĩkĩtie kũheo watho wa igoti wa kuga mũgũnda ũcio bataire kũhũthĩka harĩ tabarĩra cia ũkũria mwena ũcio. Mwandĩki witũ Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Gĩthaka kĩa ĩka 47 itũũra-inĩ rĩa Mũcagara mwena wa Maragwa Ridge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkĩo gĩtanyĩtwo kũgaĩrwo mathiko ta Agacagi. Mũgũnda ũyũ niĩ ndokire ngĩkora aciari aitũ nĩo mĩgũnda ĩno yarutirwo o 2.2 nĩgetha mĩgũnda ĩno yothe ĩ Maragwa Ridge nĩgetha mũgũnda ũyũ woneke. No mũingĩ wa itũũra rĩrĩ umũrũrũkĩte na kũregana na rĩendekithia rĩrĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo waheanĩtwo 1962 nĩ waricavirwo wakiandikwo nĩ wa secondary school hĩndĩ ĩyo na andũ a settlement magĩcoka magĩconfirm na marũa mandĩkĩtwo document iria twĩ nacio makiuga nĩ ma reserve mũgũnda ũcio nĩ watuĩka reserve for ministry education. Maiguanĩire atĩ mũgũnda ũyũ wagĩrĩirwo kũhũthĩka na njĩra cia kũguna mũingĩ ta waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ĩndĩ ti kũguna andũ anini.
tũigo ithuĩ tũtikwenda acio marehetwo gũkũ gũtirĩ mũndũ tena mũgũnda wake andũ mathiĩ metherwo cikuota no ũyũ nĩ tũregete ũyũ nĩ wa gwaka thukuru twakĩrwo na thirikari no yake maobici ta thigari tũreherwo tũtirĩ thibitarĩ mwena ũyũ wa Kĩanda tũtirĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo university mwena ũyũ wa Kĩanda gĩthaka gĩkĩ nĩkĩo gĩatigĩtwo nĩgetha maũndũ macio mothe makwo gĩthaka-inĩ gĩkĩ kĩarũ gĩkĩtwo kũrĩa maithe maitũ magĩthakĩra kuo mbotha ici tũiria nguo cigĩthakĩra kuo ithuĩ no kuo twathakĩra amaguka maitũ tũcoka tũtunywo ithuĩ tũkũrora kũ tũingĩra ndani cia kũrebia nĩguo mũndũ ũcio mũtumia ũcio arateithĩka na rĩ twakĩrwo na polytechnic mũndũ nakinya form 4 wa kuma na kagĩndi kega nĩ ũriumaga na kothi. MCA wa wodi ya Kabiti Laban Shoba hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ wa itũra rĩrĩ augĩte igoti nĩ rĩrĩkĩtie kũruta watho wa kũrũgamia mĩhang'o yothe ya wĩgaĩri wa mũgũnda ũyũ. No twĩna gĩkeno tondũ kũtonda ĩrĩa tũronire yugĩte nginyanagia hau gũkinyĩte gũtikae activity ona ĩmwe gũthiĩ na mbere na mũndũ wothe ũgũka gũkũ athiĩ na mbere either nĩ MP either nĩ survey kana nĩ andũ acio marahenagio mũgũnda ũyũ nĩ wao mũndũ wothe ũgũka gũkũ eke activity oro yothe nĩ ekwoerwo ikinya rĩnene nĩ igoti tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũgathikĩrĩrio nĩgetha mũingĩ ũtige gũkorwo ũgĩtunywo indo ciao. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tũthiĩ Uasin Gishu kũrĩa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ikarĩ kaunti-inĩ ĩyo mathiĩte na mbere gũtetia nyongerera ya marĩhi ma maĩ marĩa merĩgĩte kũgathĩkĩrwo nĩ kambuni ya Eldowas. Kambuni ĩyo ĩrongereire marĩhi na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 300 aikari makiuga ngarama nditũ ya mũtũrĩre ndĩngĩmetĩkĩria kũrĩhĩra ũtungata ũcio makĩaria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret moigĩte marenda kũgĩa mĩario gatagatĩ-inĩ kao na kambuni ĩyo nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩyo. Ndĩna ruo mũno nĩ ũndũ wa maĩ macio kuongererwo 300% tondũ na marĩa mararĩho bill ĩyo ndĩroka kũrengerwo na thogora ũcio ũrarĩho tondũ nĩ ndĩraremagwo nĩ kũrĩha thaa ici na uchumi ũrĩa ũhana rĩ na nĩ ndongererwo rĩ ndĩrerwo atĩa nyue contaminated water na ciana ciakwa koguo nĩ ndware ngue na tũtingĩtĩkĩra nĩ twarega niĩ ndĩkari wa Eldoret nĩ ndarega tondũ ndihota niĩ na ciana ciakwa rĩu mwatuongerera ũguo rĩ mũrakĩenda tũkue nĩ ũndũ wa maĩ nĩ uhai. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mũmbunge wa Thika Racing Ng'ang'a oigĩte andũ arĩa marĩ mũbango-inĩ wa Inua Jamii nĩo mekwandĩkithio kandi-inĩ ya Taifa Care nĩ thirikari. Alice ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩbango ya mwanya kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri oigĩte ndari icio nĩ ikũmateithia gũkũrana akũrũ arĩa marĩ na moritũ maingĩ matũũra-inĩ. Arĩtie rĩrĩ thirikari ĩranĩire ũteithio wa makĩria ma ciringi bilioni 10 iria cikũrĩhĩra andũ arĩa marĩ na moritũ ma kĩmũikarĩre mũbango wa SHA. Reke ngwĩre andũ matirĩ maramenya ũhoro wa Inua Jamii nĩ mona harĩa tũkinyĩte nĩ tũrathire digital ũrathire atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenyekane kana ũhoro wa Inua Jamii kana wĩna mbeca kana ndũrĩ mbeca rĩ tondũ mũtambo nĩ ũratwarirwo mũtambo-inĩ wa Safaricom rĩ mararora mbeca iria ciothe ũrakorwo ũranĩte per month so makora nĩ ũtũmagĩrwo nĩ ciana ciaku mbeca makora nĩ ũkorwo na transaction ũkoragwo ũgĩka so you cannot benefit no nĩ makoraga mũndũ tiga mbeca iria 2,000 aikĩirio last month the next time agakorwo akĩona mbeca it is this month that one automatically tells you that somebody who needs to be in the program ya gukorwo akĩingĩrio SHA-inĩ ya kũrĩhĩrwo nĩ wa Inua Jamii ya kũrĩhĩrwo nĩ thirikari nene na tũrakorirwo twakorwo kũrĩa gwĩtagwo Nairobi ndĩrarĩho tondũ niĩ nũgamĩrĩire andũ acio a Inua Jamii na nĩ marakorirwo moetwo na list na ũngĩrora list ĩrĩa makoretwo makĩo even if it was the retro it was the sample ya andũ arĩa aingĩ ũngĩonire kũringana na moetwo kuma na matũra moete mũndũ ũrĩa kũringana na mũtandao wake wa M-Pesa mũndũ ũcio erĩga kuona mbeca ciake o hĩndĩ ĩrĩa iria ingĩ ciĩkĩtio na nĩkĩo acio mũtigũkorwo na ũhoro wa biasness because system nĩyo gũkorwo ĩkĩaria. Do you usually receive money? Okorwo nĩ ũreceivaga ũkona wahota gũkora we nĩ waheo no ũngĩ nĩ imwo so it is fairness tondũ haha gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũrio gũtirĩ mũndũ ũrakorwo agĩthiĩ kũrio opinion yake nĩ kũringana na ũrĩa ũhũthagĩra thimũ yaku na ũkĩhũthĩra thimũ yaku ũhũthaga kũringana na mabataro maku. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega fiu hau nĩ hega
reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Ni muthenya wa Jumamothi tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven. Kaihoga sanga yakorire wacho mũgũnda. Igũrũ kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Na Juge Show nake DJ Riqueen akunengererie mix mwaki. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo. Ndukanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. We foodie, we mwaki wa nyũmba nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware. Nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa ũikĩrio fire reka mwasi wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngũria hihi nũranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka mũvĩa nĩiyĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation nĩiyĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation ngũria hihi nũranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka mũvĩa Joseph Mutemi njamba ya makongo anjũrĩria Maina wa Woodley Pharmacy tirĩrĩa ndarĩ no rimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga tirĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka
Tireria ndari no limo Undu nyoki nigimaraga Tireria ndari mugacu Ndagacukire makimaka Ngoria ihino uranyenda Nikunyona mutanyonaga Ijurie ringi no uranyenda Itanatuika amuvia Engineer Sege Owa TJT Contractors na Rabo Kanambo ai Ngoria wendo yo nitake mwikagatia niguo mwendu kana ni ndogamaga monoria muru wa thoko Ngoria wendo yo nitake mwikagatia niguo mwendu kana ni ndogamaga monoria muru wa thoko Ngoria hino ranyada Nikunyona mutanyonaga Julie ringi no ranyada Itanatuika amuvia Chalo Wachaming Music Najuriria Karaja wa Kiambu Wendo waka nikimenyano Nitanga futhira thoko Ndorete na kinyingona Waranga ruthira thoko Wendo waka nikimenyano Nitanga futhira thoko Ndorete na kinyingona Waranga ruthira thoko Ngoria hino ranyada Nikunyona mutanyonaga Julie ringi no ranyada Itanatuika amuvia Gitao witu Gitao better best Akiri niguo Ngoria no uranyenda itanatuika muvia maswali ngumu tena sana Nĩ ithaa rĩa kũihũria mũtambo-inĩ wa Inoro FM ikorwo na kĩũria gĩothe tugire ũraria kũrĩa gwa 2989 na mbere na rĩtwa kũihũria kana rĩtwa kĩndũ gĩgwĩtwo Inoro FM na toguo wika by the way no tũkũririkanie ũhoro wĩgiĩ We Go. Yes, ati ũtangaja We Go nĩ njĩra njega, njĩra thũrime na njĩra ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa we ũrabatara gũthiĩ handũ rĩ njoe tuge nĩ ũragĩthiĩ handũ we na arata aku family yaku nĩ ndekuo no wega ũgagĩtũmaga mũndũ oro ũguo mũndũ ũtekũmenya kũrĩa akiumĩte nĩ wega ũkamatwara na ndere kana njĩra njega, njĩra ya We Go no wĩgwatĩre We Go thĩinĩ wa thimũ yaku kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa App Store ona kana thĩinĩ wa Play Store download We Go. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ wona wathiĩ thabarĩ yaku na We Go we wĩta customer rĩ nĩ ũraheo cashbacks. Are we together? Yeah. Yeah, tugaga We Go. Let's go. Thank you. Kore mwere wa Facebook ciũria cianyu rĩu tũrarigwo tũrĩcithomagĩra kũ na kĩrĩa tũgwĩka tũrĩroraga 22989 nĩ tondũ icio rĩngĩ nĩ tuonaga mũndũ ũcio biũ nĩ agũbatarĩte gũkorwo akĩũria kĩu na mũno gwĩtwo Father Robert tũgĩcoka mwena ũcio waku nĩ ndĩrona nginya mwena ũyũ ndĩna ciũria 1 2 we nyambe ngũria ciũria icio kana ũria ciũria Kũiyũria FM mũrĩega tũrĩega rũrĩra rũrengagwo atĩa maciru nĩ maũndũ ma atarĩrio arori ũrĩa ndĩra irengagwo nĩho ndamũtarĩria ndĩra nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kwĩ maũndũ marĩa tũngĩbatara kũmũcokia kwao mũciĩ kwĩ mũhĩrĩga wao na nyũmba yao na kwĩ maũndũ marĩa tũngĩmũrenga through the spiritual kana maũndũ ma ũkanitha na maũndũ ma ũngai. Hi Joy, I'm 20 years, I'm from Murang'a. Last year nilipata boli ikatoka ikiwa 1 month. Na sasa niko na ingine 7 months, but mimi nimefika mwisho because I'm rejected by everybody. Please, I need some help. Kĩndũ gũtigĩndũ kĩruta ũngĩkua ngoro. Na nĩ njĩraga andũ ũngĩkua ngoro kana ũngĩmena. Ndũkanetĩkĩre gũkua ngoro, ndũkanetĩkĩre kwĩmena. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkore andũ arĩa me thibitarĩ nĩguo ũngĩmenya kũrĩa andũ marwaraga. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno na nĩgegũthira. Koguo tondũ ena namba ya thimũ nĩ tũkwaranĩria nake na nigetha tuhote kũmũteithia harĩa tũngĩhota. Alice Wajuja na ati thabarĩ athĩrĩrĩka nĩ thabarĩ ya kũihũria mũrĩega. Mwanake wakwa nĩwe irigithathi akĩhikia mũirĩtu irigithathi kwao mena ciana igĩrĩ no matũraga matiganaga na kũmenana. Tũngĩka atĩa ngwĩciria nĩ tũgũtarĩrio kĩu na twakĩrora mũbatiĩ gwĩka nĩ kũrora kĩhumo kĩanyu. Nitokwĩrĩtwo hau na ndagucokeria ithe tigwa. Rose kuma Githurai nilikuwa nataka kuuliza huwa nakula sana na zinoni. Ule kokerea re. Kula sana na zinoni shida inaweza kuwa nini? Kana anota na thoma wega. I'm Rose kutoka Kithurai 45 actually walikita Kithurai. Nilikuwa nataka nikuuliza huwa nakula sana na zinoni shida inaweza kuwa nini? Tokie. Ni gũthiĩ gĩbindi kĩa ndagĩtarĩ.
Ndio uzokia. Kuna digit. Kuihoria hi Joy, I fell in love na kijana tukiwa secondary after form 4 nikapata mimba yake nikazalia home mtoi akaitwa my uncle kumaanisha mbwa udarikikete. After 3 years tukaanza kukaanisha and it has been hectic juice tuliangi kwangu. The reason being gweta kiwo kiu okonege gukigweteka. The reason being umaya, what should I do? The reason being UMALAYA. Yao. No way nayo. Ni muthuri kana muduru. Kaniwe. You know that a spirit. Eyo ni roho. Roho kwagana uhoro wa waganu. Uhoro wa waganu ukoragwo uri roho. Ati mundu ucio na ungiandika kairitu ka wira. Ari tigaga gukuona kona kairitu ka wira. Ucio ni roho wa waganu. Na spirit ye gikuharuka. Gutire mucio rugama na gutire mucio giaga ni tondu ndungiandikirwo thimaenderire atumia mukiandika gacaragia kiritu kihana uguo ota ni gukiandika mwega biu gukira we ona hau ndwibatie kwiyuria kiuria ugicaria wa wira ri ndwethe kindu we gitangiendeka mbere ya maitho ma mundu nigetha kindu gitangiendeka mbere ya maitho ma mundu no uyu ni maitho yo ni roho ni roho wa waganu ungiharuka mundu na ni wa miena yeri mwiritu gutire mundu utangiharukwo niguo reke tuge mundu muthaka kungira ukimurehe nyumba ri ni thureti kuri we ya ona heno ukorwo taraigua wega. Shosh was cast by her dad cause ya kukataa kuoleka kwa mwanaume mwenye alikuwa ametoa ng'ombe kitambo, ikabidi babake arudishiwe. What can we do to overcome this? Thimo 26 kamuharika 2 tatuthomere hoko ndirahitia proverb neyo thimo 26 kamuharika 2 tondu kwina irumi itari meaning na kwi irumi itari gitumi na mwikiri kirumi muoyo ni Ngai. Aikorwo Ngai ndekirite kirumi muoyo gitingi kunyita. Ngai no sainaga kirumi na agikira muhuri. No ona thimo 26 kamuharika 2 tuigue kana hau. Tanya gathanga na mubukagire wayo ninge thungururu ona ta thungururu na mwerere wayo riera-ini noguo kirumi gitagwataga mundu kiria gitari gitumi kuo mwikiri kirumi wo ni Ngai ndakamakio ni angikorwo Ngai ndete kirumi kiu ninge ni kuri njira ya kuraga migambo tondu mugambo eragwo woyagwo na ungi aiko kwi mugambo watigitwo ri kwi njira ya gwitheria na kunina mugambo uriku mugambo ucio Gusia sura nyingi ziraririo horo wa mama yangu alienda, dada akaoa tena. Sasa mimi niliolewa nikapata mtoi, nikakosana na bwana, nilikaa 2 years. Kaolewa tena niko na 1 year sasa. Hii inaweza kuwa ni hiyo kitu iko kwetu. Ni lineage. Juu mimi ndiye first born. Ni lineage. Eko mwanyu ni mire kihiko-ini ni matigane na baba wanyu ri. No hoire muno nigetha nayo stick thini wa kihiko giaku. Na tutikwenda guconclude tuge nikio kiratuma. No most likely indo icio ni itwaranaga. To ni family kuri indo twitaga family tree. Family tree ni haria ukoraga kwi maundu maingi marahanana thini wa mucii. Niho ngwiraga no kuri andu aria othe metagwo Wanjiru kwanyu mena characteristics cirahanaine. Ukuri aria othe metagwo Kamau metundu tuhanaine. Koguo ni kuri tumaundu tumaga andu thutha. Ugakora andu aya mena tumaundu common thini wa mucii. Andu othe tutuaga cucu othe matihikaga. Kana no nginya mbe ahike aime acoke ahike ringi nigetha kihiko kigie na miri. So ugakora gwi tumaundu twicokagira thini wa micii. Na kindu gikeko kia ni gutwiria na kumenya. Uguo Isaia etwiraga. Ta twicirie uhoro wa rwaro rwa ihiga. Kuria twenjirwo na kuria twaimire. Ungimenya foundation ya kwanyu ni uguo ni kuota kwiyohora. Kiuria kia muico na gikene ndeciria no wega njurie na ndikugweta ciugo iria huthirite hana nigwikira ciakwa kumwe kuihuria Inoro. Hi Joy, niko na swali. I have been dreaming na kuwa niki hiyo ni hogweda ucenjia riu. I have been dreaming na kuwa nikiona na kimwili. Arotaga kwindo twitaga spiritual husbands na wanaume wengine but sio my husband. And after kuwa na hizo dreams nasikia kuchukia my husband. What could be the problem? Those are spiritual husbands. Niathie kwa deliverance atigithukanio na tumetaga spiritual husband ungimeta tena Gikuyu
athuri akiroho amaroho moru ni maroho moru ane hari okoraga maundu mothe igongona ni rithirire no gakora maundu ni mega no kaigua wega Ngai kiuma mundu uma ho ni roho microphone ni yaku gwe ni roho ukire niga hani hari ukoraga maundu igongona ni rikirwo mutabanio igongona imakuo waigua wega na riathira mathiko mathikano na mufi acenjia na acenjia guo na inuka na hau niho ukiraga ukemena ukenyarara metagwo spiritual husbands kiroto-ini eni na maranyita nginya atumia akuru undu ucio no kwa macungirira ni sex ties kana soul ties ikoragwo iri soul ties kana mugambo waririo ngwiraga uhoro wa covenant tugaga hindi ria turaria uhoro wa ria turaria uhoro wa kirumi kia mwendwa ne tugaga kirumi gikonsitagwo ni gukorwo kwari na rwendo na kwari na covenant kindu twitaga love covenant na vow ni ciaraga kirumi kana igaciara blessing tondu mwageire na covenant ri na mukiria na kirikaniro ri ndika no utororagire Malaki 2:13 ni mwageire tondu Malaki ugaga atiriri mutumia waku ria wa mbere ucio wahikitie wi mwithi so indo ici rehagwo ni soul ties kana mundu mwane nake agikwira nawe manjomo thie uguo ajika waku gutikarira mwana wagutura wethaga mwana uguo ajika ndukona mundu so gakora kwi maundu marecokera tondu mundu ucio ni moimeranitie ngoro ni mwari na kiriko nake ni mwari na covenant na ni mwarite vow nake koguo ri kiugo kiwe kuga ri ni kinyitaga thiini wa thi ya kiroho ugwitura ururaga na waigua mundu akiwahikitie andu atandatu makiumaga kaya hikagia andu oru tondu kwi mundu kwika mugambo karirio ndukaiga mundu nona Malaki 2:13 Moriga 13 jigue ka niho na riri kuri undu ungi wa keri mwikaga muihugagia kigongona kia Jehova na maithori manyu o mukiriraga na mukagirika tondu riu ni aregaga kwamukira mahaki na akaga gukenera indo iria mumurutagira ningi mumuragia atiriri hihi aregete ni undu ki itumi ni undu Jehova niwe wari muira wanyu mwena mutumia waku uria wahikirie riria wari mwanake na riu ni umurireire nguru ukaga kuhingia kirikaniro gianyu nake ona haria ari wa kiruka kianyu na mutumia waku uria mwarikanire nake o mukihitanagira mihitwa ati muturaga kanitha-ini mutwaraga mahoya manyu na indo cianyu Ngai akarega guciamukira na nikiga atiriri uyu ni undu wa keri kuona hau iguru ni aritio horo undu ungi uyu wa keri gatiriri ni tondu mutumia ucio wageire wi mwithi no amurireire nguru kwa mathina mamwe mena andu na nikio turera anake muthenya wa muthi na iritu tio tindo ngithiukiraga andu na kuuga I love you cia gutwara ku if you cannot mean it then keep quiet tigana ndeto icio tondu igatuma ugie na haro in future yeah Neti maandiko magitwira mutumia ucio wageire hindi wari mwithi no wamurireire nguru nikio Ngai ataramukira mathaithana na makaya maku wow eko ni mwamenanire mutumia ucio riu ni maandiko maiga na no tugitarurire kau tute no tugitarurire kau tugite tuage gukarumirira atigathomo eni twariria na kera mahikirie nikio nie hoyagira muno single mothers na ndimendete muno tondu angiti kwenda kwao ni gwikora ekoria gitwini atuika single mother na no by the way no raririo ni Malaki na Malaki niyo muhuthagira mukiuga tutware icunje nyumba-ini ya Ngai mugathomaga nginya hau kianda atungatiri matio tuthomera tutware icunje agatiga hau kianda atige kuoya gicunje kia mundu tete muka we niki ngodoni hau riu yakiura bana ngodoni ne kuma winuke atiriri sokera hau fatha ni gatuigue wega atungatiri itumerwo Malaki 10 Malaki 2:10 na hau iguru niyo yugaga Malaki 10 niyo yugaga horo wa kuru uhoro wa maruta riu ndira atungatiri atiriri ndagacoke kuoya gicunje kia mundu tete muka tondu ni maandiko matwira Malaki wathoma 2:13 niyo yaiga ni warireire nguru mutumia ucio wahikirie wi mwithi na riwe kwa mutungathi na akoro rute gicunje ndakiambia acokania andu acio
Okay, kakahutia hau. Tuthi na mbere na githomo. Kai mundu mwari na mweranite. Asa niko makada maka tondu maru macio marahanika in the society. Kai mutige weru-ini. Nie nditigagwo ni ndiganaga. Hau no wega turunge hau. Ini ni ndiganaga. Tucoke haria githomo-ini kia muthenya wa muthi. Au naho. Riu ri turenda kwira ayuthi aitu na mbeu njithi haria hothe mari. Mbere ya utuite matua ma gutiga mutumia wambe wiyite kamucemanio wiyurie kana thina uraima gwitu kana uraima kwao uguo twathoma maandiko ma Ngai nigetha umenye atiriri wona wa mutigari mara kio twarikia nayo ri no igakuoha na igakwere turete ukiuga na ariko ni ndoi ukiambia kwenjera umuthi mundu okaga gakwira ndeto mugacoka nginya gwi cucu wa cucu ukaigua ngagwetetio nyungu angade atwaritwo kamwira mbogithio ugure nyungu tware tondu ndingikurutira igongona nguko ngikuhaka maguta iguru ria giko koguo andu aitu kuma riu turemenya na riu twina mweke toko hindi itu tie na andu agutwariria uguo joy aya maratuthikiriria maigue ate ugika maundu ikinya gwa ikinya wambe wiyurie what are the consequences ya maundu macio kuma hau ri niki gikurumirira ni tondu no atiga mundu ucio na matharau ni tondu no aria meario meritu iguru ria mundu ucio kuma hau gucoka guthie atia tondu nikio maandiko mau matwira ati mundu rio tiganaga ndika ni guthoma ngiathoma wega maigue mundu anyite wega Maraki 2 Maraki 2 kamuhari ga 10 uthi hau 14 tondu Ningi muragia atiriri hihi aregete ni undu ki gitumi ni undu Jehova niwe wari muira wanyu mwe na mutumia waku Jehova niwe wari muira wanyu Jehova niwe ukaga nona kana murugamaga mahutini kana kihinga kiu gia kwanyu githe nona handu we mwarugamaga njomo Jehova niwe wakoragwo ari muira nginya muini wa rwimbo akina atiriri akinira mukorofia akiuganga mukorofia uyu mohova kando no nginya munyo iyo twamenyanire na noho twatiganira riu tondu Ngai ari muira fatha ni ukenagio ni cia dasi muno hari itari thauti unjitagire hau mukorofia-ini ucio niho matiganire na niho mamenya ni no ari muira ni Ngai tathie na mbere tucokio ho ringi ningi muragia atiriri hihi aregete ni undu ki gitumi ni undu Jehova niwe wari muira wanyu mwina mutumia waku uria wahikirie riria wari mwanake na riu ni umuririire ng'uru ukaga kuhingia kirikaniro kiu kianyu nake ona haria ari wakiruka kianyu na mutumia waku uria mwarikanire nake o mukihitanagiria mehitwa jiguruke kamuri 15 gutire mundu ona umwe ungieta gwika uguo mwikite agikoro atigaritie roho wa mathiine wake riu gugitaria atia hihi ni gugitigarite mundu ona umwe wanyu uria utanyite guciara ciana na kihoto o iria igetigagira Ngai kinyio hau aroria hihi ni gutigarite mundu gatagati-ini kanyu ungihota guciara ciana cina uma na kihoto ni gutigarite mundu wina wendo uria wama ni gutigarite mundu utarehithanira ati muthi uyu no muiritu no acere gwa kanda atigwo nyumba eyohore na TV kana meko atigwo gwa kanda gucerete o ugwa mwire weka gatuma undu 1 2 3 ni ndaimira na akamutigira fea akiuma akaima na meko na akeyohora nayo kiri kwiriha uria tinda uria araire ukihetwo fea nimo maandiko marodi ni gutigarite hihi mundu mwihokeku ona thiini wa wendo ni gutigarite mundu mwihokeku ungihota kurugama ni gutigarite mundu ucio mwihokeku no maandiko marodia na ni hotwenda kuria mbeu njithi let's be faithful kaundu karia gothe tureka let's put God first kana ni tugukuo ni internet na maundu maria me social media reke tuige Ngai mbere nigetha Ngai aturathime nikio andu marahikanio muthiru ucio magatigana nikio andu urageria kuhura biashara guti biashara utaigite na itirarugama ni tondu kwina cioho already gatagati-ini kanyu kugutumorie mathie na mbere na kwendana kunyitanira na gutungatanira nguthie ngiuragia ciria ndona ciina bata muno kuihuria team hi kwetu my grandmother is married
but whoever is named after her unapata mtu mnaachana ama you get into prostitution uria wothe wititwo thutha wa ritwa ria cucu wao tigo ndanyita ama unapata mtoi ukiwa kwenu tondu kwina kigongona mabatie gutherithirio ritwa riu ria cucu ari othe metagwo ta cucu angitwiria wa tata wa guku wa baba mukuru wa baba munini othe makoragwo na situation same characteristics hanaine kwa mabatie gutherithirio ritwa riu so there is power of the name ni kuri hinya wa ritwa ririo hetwo yeah we ni nginya ni ndegirwo riu zure ici cingihire ni nyingi nginya mwena uyu cire ni nyingi amwe nanga ni megugwetha na thimu yes thini wa 07 namba yako ya thimu ni 0728933101 tuna nyingi mno kuihuria mimi napenda kazini yangu tunapata katoto kazini yake tunataka kupata watoto nashindwa tutamuita nani muke mwita uto mwitire itha wa ngoma we murasiana kazini yaku niki na andu merwo macoke micii makamenyithanie ciana why are we dating our cousins ungikimwita we riu auga maradeti na kazini yake arorie kana kau maradeti magika atia from the word go what are you doing dukana kau karitaga baba wa watia tiguo ndiroria mama kana ni niwa cio mae bata kurutirwo igongona tondu ndi mena thahu acio ni igongona kana ni bara be ni bara icoke kwa marutire igongona tondu mwana agiciarwo ni egugiteo na no yona mugikoma na baba wanyu no ukugia mwana bego ndimenyaga kana ni ithe heo ndimenyaga ni discipline ndingimenya nikio twiraga andu mehe discipline no cio turaditana nake ukiambiriria rugendo ru nduramenyaga ni kazini yaku yani no ijika kugura ikahoro gathimukero atire father you know what I missed my periods ru kamuri atire uramiseire ku ungigakinya kumisi nduramenyaga ndikuo uhurire kwe maundu fani we maundu fani andu ni mekwendwo makagia na second thought utanamba kuingira undu wothe nikio turamera you put God first and discipline na discipline ndagera nega thate bo ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau arĩmi a cai rungu rwa ikundi rĩa kũramata ũrĩmi na wendia wa cai KTDA nĩ matanyĩtwo mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kwamũkĩra bonathi nini ndeto nĩ kuruhanĩtio na ciringi ya Kenya kwaga hinya hamwe na gwĩkururia gwa thoko ya cai kĩmabũrũri KTDA yugĩte dola ĩmwe ya Amerika mwaka ũyũ iracenjanagio na ciringi 129 cia Kenya ĩkĩringithanio na ciringi 184 mwaka mũhĩtũku ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũnyihia kwa mbeca cia kuma na nja arĩmi a cai kuma kĩrĩma-inĩ mekwamũkĩra bonathi gatagatĩ ga ciringi 26 na 57 harĩ oro kiro ya cai huku kwa gĩtarũ kĩa Rift Valley na Nyanza ya mũhuro mekwamũkĩra bonathi ya gatagatĩ ga ciringi 10 na 32 nĩguo kuongerera mbeca rũhonge-inĩ rwa cai KTDA nĩ ambĩrĩirie gwetha thoko ya cai magacĩrithĩtie ikĩro wa Orthodox thĩinĩ wa bũrũri wa China na ningĩ gũkinyĩrĩria kũrenga thogora wa kũũthondeka ngorono ya wonjoria Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara gĩa Kenya Chamber of Commerce rũhonge rwa Kiambu nĩwe Richard Ndung'u nĩ augĩte gũtirĩ magoti merũ mongereirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mĩeri yũkĩte rĩrĩ onjoria mwena wa Kiambu taũni merĩga gũtabania mĩrũrũngano makĩmenereria kĩrĩa maugĩte nĩ kuongererwo magoti na gĩkĩro kĩnene kiumia gĩthiru na tarĩu ũhoro ta ũcio ũrarĩ wa kũu Kiambu nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na gavana akoiga gũtirĩ kĩndũ magoti mongereirwo ona hanini na nĩkĩo ũhoro ũcio tarĩu twĩna appointment na
nake aranje nä tå korwo tå gä cemania nake na kamä yakwa å horo koniä biacara tå rore magoti mau maraigwo tondå ithuä twarora twä Chamber of Commerce gå tirä finance njerå yongereirwo gå tirä magoti merå mongereirwo no nä andå amwe a wä ra maratä ka advantage makoiga kwä na magoti mongereirwo no twathiä Finance Act ä rä a ya 2024-2025 gå tirä na magoti mongereirwo kuo nä å ndå å rä a twenda gå thiä twä ikarä thä twä na gavana na timu yake nä ra tå rore maå ndå maya mongereirwo rä maimä te ha na tondå rä nä tå rä izä te icio kwä wabici ya gavana nä å ndå twetereire tå igue å rä a egå twä ra na nä getha twä re andå a biacara aitå mahote gå korwo magä thiä na mbere matarä na kä ndå megwä tigä ra ngorono ya wonjoria kĩgomano kĩa njĩtemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ magomanĩte mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ gwĩcũrania tabarĩra cia kũigithia na kũgucĩria agendi a gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Minista wa ũgendi Rebecca Miano augĩte gĩtaro kĩa gĩcũa-inĩ kĩrutaga ciringi birioni 100 harĩ ũtonga wa bũrũri oro mwaka kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa mbeca icio nĩ kuma agendi a kĩmabũrũri. Kĩgomano kĩu kĩrehete hamwe njĩtemi kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri rũhonge-inĩ rwa ũgendi na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Koka goke ide mwire kuivandive wetereire matatu getererai tuthie tugene wira na niwe wari koithi ukirurumira nda ciari yakora tekionaga mureti urathangwire muregi mataro maria kurudegicaga ati ndiwe wagũire na nĩguo watirĩtwo na itugĩ cia mĩario ya rwendo nĩ aciari aya twagire gĩthomo gĩa kũigana ũthome ũthiĩ ng'ambo wacoka ũkĩona nĩwe mũico gũtirĩ ũngĩ kĩiyũra tathagana rĩrĩa mbura yurĩte ũkĩriganĩrwo nĩ ũreri kwarerirwo wahũna kaba kũhumbĩra ndakainda kone wekire taitie akorire gacaũ yamba kũrĩa kamũkwa ĩikũrũkia na njaũ njaũ yora no kainjokeria njokeria tu brother andu utuyoteithio ukera mukago cio muthuku agituingate ukoiga tiwe ngayu kahingurira ngumi waku twagunago ndi ihenya aya twathira enothe ndiri mwene ona mwamiona ikwenda igikuona ugi arituhae mundu akimibacanie kugano ni gukiura nirutwaraga muvambiri ono igumambira aya kuga turi muroge ni wewerire hindira
maitũ no ũrĩhe ũreri na iria yongire noguo wewe rogire nĩ wewe kuithiria igarie gĩtige kuga tũrĩ mũroge nĩ wewe rĩire hĩndĩ ĩrĩa werire maitũ no ũrĩhe ũreri na iria yongire noguo wewe rogire nĩ wewe kuithiria igarie tuona newe waikiria irima rĩrĩ ũkĩanjara na maku tiga kwĩyũria nĩkĩ gwathire we nĩwe wereire hĩndĩ werire mamu wanyu nĩingiuga nyũkwa no kĩega onakĩo atĩ no ũrĩhe thirĩ ũrĩa wekirie atĩa atĩ wa iria rĩrĩa tũtige ndagĩka 16 tondũ nĩ atũgire mũno ta maka mũthuri ũyũ nĩ akwendaga kaumaga rĩrĩa tũreka cugũ tũmũingate kana tũmũhũre angĩkorwo njũgũna nĩ oka na tabarĩra yake na nĩingatamba ũguo ĩ ame ũcio nĩ mũgambo nĩ mũgambo ũngĩmũrĩa ũcio nĩ mũgambo ũkĩenda deliverance Father ndiyo kana heno ndio ũngĩtigarĩtwo ndeka ici tiatigara nĩ nini mũno sijui kama kuna kitu ambacho umeacha hivi na nĩ ũraigua biũ kaũndũ kau andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrwo rĩu no tugire na njĩra ya conclude tuge nĩ kũrĩ patterns cikoragwo kuo wahota gũkora mũciĩ kwanyu andũ mamenanĩte nĩ kũrĩ pattern ya hatred wakora brother na brother matiraiguana sister matiraiguana mũciri toguo rwĩmbo rũu twainĩrwo mũndũ ũmwe werire mamu wao no amũrĩhe iria rĩrĩa ekire atĩa ongete na no ti possible nĩ ũndũ tangĩhotekeka na rwĩmbo nĩ rwangenia mũno nĩ tondũ rũraiga mau tiga kuga wĩ mũroge by the way nĩwe werĩire mũndũ nĩ ethuthurie na erore arore tũmaũndũ tũrĩa akoretwo akĩhĩtũkĩra rĩ kana nĩ tũmaũndũ ekire we mwene nĩ tondũ nĩ kũrĩ pattern ya thĩna wakora mũciĩ wĩna thĩna piũ gũtirĩ ũngĩtwara ũngĩ kĩoro ona skimu nĩ atũinĩire agĩtwĩra Ngai arathime na arĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũciĩ akanyitagĩrĩra andũ aya angĩ gwĩkwa kwanyu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũrathime ũngĩnyitĩra andũ arĩa angĩ ũmenye kwanyu kwĩna gatithio kwĩna gathĩna nĩ tondũ nĩ kũrĩ pattern iyo ĩkoragwo ĩkĩrĩ ya thĩna ũgakora andũ maramove na me thĩinĩ wa mathĩna maingĩ nĩ kũrĩ pattern ya ũrebi wa njohi nĩ kũrĩ pattern ya ũmaraya macio maũndũ marĩa makoretwo makĩ-affect mbeũ njĩthĩ na magakorwo makĩ-affect andũ ũgakora mũciĩ wakora kĩgongona kĩu fulani no ndũĩ kũrĩa kĩimire na ndũĩ kũrĩa gĩkũroretie hau nĩho njĩraga andũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo na makĩria gũtuĩria kwanyu no keyũria ingĩhota atĩa kwĩyohora thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha kuma hau tũhote kũgĩa na ũhoro wa gwĩkwo self deliverance tondũ tweragwo mĩrigo ĩrĩa twĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ciande citũ nĩ ĩkĩathengio na nĩ ĩkeherio koguo we na wĩigĩrĩrĩki wa kwĩyeheria thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa gĩkumĩte na thutha wow rĩu kana hena kĩũria kĩmwe tu tũngĩcokia nĩ kamũira ngũrekereirie ndĩramenya andũ nĩ mena ciũria nyingĩ mũno makĩria kĩũria mimi nimeoa rafiki bibi yangu nikimwambia tupate watoto anasema tugoje Mungu. Tuko na miaka 30 kwa ndoa. Kĩu nĩ kĩritũ tondũ aramwĩra magĩe ciana kamere meterere Ngai amena miaka 30 kĩhiko. Ngai ndambaga gũkĩra hau no nginya mwambe mwĩke kaũndũ nĩgetha Ngai oke. Rĩu hau no atũthereirie agĩtwĩre kana nĩ kũrega kĩregaga ndeto ĩyo tondũ agĩkorwo nĩ akĩenda ndeto ĩyo no gĩkorwo gũkĩrĩra mũndũ wĩna gathĩna na ĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna gathĩna nĩho tũmeraga mũndũ athiĩ thibitarĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ mathimũ erĩ matuĩke matirĩ na thĩna hau nĩho tũmarutegera igongona rĩa deliverance tondũ Ngai nĩ ahe gũtirĩ mũndũ ũtahetwo mwana onao andũ nĩ mahetwo ciana koguo mũngĩthiĩ mũthimwo mwĩrwo mũtirĩ rĩu mũtirĩ na thĩna mwĩ sawa nĩ mwĩre atwethe ena mũndũ wandĩka kĩũria nĩkĩgera tũmatheke ndikana kĩũria gĩkĩ no ũhoro wĩgiĩ kethome na gĩkũyũ tondũ kĩandĩkĩtwo na gĩthweri no wega ndĩkĩhũthahũthie gĩtigoke na ũritũ mũnene na ũritũ tondũ nĩ kĩritũ niĩ ndagandire kũgũrũ ũtukũ nĩ ũndũ wa kwĩnyitaga mĩgwate mathaa mangĩ na nĩkĩo na nĩ thuaga na nĩ roho mũru mũno ũcio wa kwĩnyita mĩgwate nĩ mũru piũ nĩ tondũ nĩ ũkarĩhio maũndũ maingĩ mũno
Ndio tiathomire tukiuga uhoro wa tinyi twathomete na nyu uhoro wa Nĩ ithuĩ. Ndio twathomete uhoro wa kiambiriria 38. Kwĩnjiki nai. Uhoro wa mundu aitire hinya wake thi akiuragwo nĩ Ngai. Genesis 38. Rĩu ũngĩkorwo ũkĩnyita mĩgwate ũmenye nĩ ũkarĩhio maũndũ maingĩ mũno. Mathoma. No igua raiga kwanja nĩ onjete mwena ũmwe. Nĩ arathua. Waiga mũndũ enyitĩte mĩgwate angĩgakinya gũthua. Ngai mũratheka ũru. Ti gũtheka. Nĩ kũmaka. Mũndũ akinyĩte handũ ha gũthua indo kuona. Na nĩ kwĩnyita mĩgwate. Nginya nĩ aranyita biũ. Rĩu ũcio ekwenda tũmwĩke deliverance. Kwĩhithũkĩra. Nĩ gũbatara. Gũbatara deliverance nĩ tondũ nĩ kĩroho kĩu nĩ kĩgongona kĩmũnyitĩte. We niko na imwe ndĩrenda kwamba kũrora tondũ rĩu imwe kwĩna imwe cirathiĩ gona team kũihũria niko na swali nilikuwa nimeoleka for 11 years alafu tukaachana. My firstborn msichana alioleka na waliachana na mumeo naye thirdborn ako kwa ndoa. Nitukwĩrĩtwo ũhoro ũyũ but hawako sawa. Hata leo my daughter told me anataka kuondokea hiyo marriage. Mwĩre okorwo kĩhiko ti violence ndakaime. Aĩkorwo kĩhiko gĩtirĩ na threat ya gũkũraga akae kwa hiyo ndoa. Huku nje hakuna pahali kumewekwa watu atakuja kuchukua. Angĩkorwo gĩtirĩ na threat ya kũmũraga mutumia ũcio ere mwari kare kĩhiko-inĩ kĩu eyũmĩrĩrie. Aroria atĩrĩrĩ ngũcia hena handũ ũtananyita. Mutumia wahikĩtie mĩaka 11. Ahikĩte mĩaka 11. Ahikĩte kuo nĩ imire. Na firstborn wake rĩ ahika nake akiuma nake rĩu thirdborn wake arauga nĩ arenda kuma. Arenda na no ndirenda amwĩre ndakaime thĩinĩ wa kĩhiko ko kĩhiko ti violence. Tondũ nĩ abatie kũmenya atĩrĩrĩ kwĩ ngoma ciugaga kwao matikahika. Na nĩcio ciamũrutire ikĩruta mwaro wa mbere na iraruta mwaro wa kerĩ. Aĩkorwo kĩhiko kĩu kĩa mũirĩtu ũcio wake gĩtirĩ na haro rĩ ĩkũ lead to death rĩ nĩ tondũ njugaga kwa nginya nĩ gũkũgĩa gĩkuũ kĩũra rũga. Tia ũikara kĩhiko-inĩ te tondũ mũhonoku kana gĩtambaya gĩa CW kana kĩa Girodi ũragagĩrwo kĩhiko-inĩ tũgagũthika na gĩtambaya uma. No ĩkorwo kĩhiko gĩtirĩ na threat ya death kaa kwa ndoa ng'ang'ana kwa hiyo ndoa. Hiyo ni msalaba. Niko 28 years mambo ya maboy nilianza nikiwa 20. Nao nimekuwa nikipick jamaa after the other. Nifanyeje cause me mwenye nilipenda juzi kwa roho yangu ameamua kuniacha. Solo ties ni kibao hapo. Zimejaa. Alianza akiwa na miaka 20. Kwa hivyo unatarajia ataweka ndoa kweli? Kwa miaka 20 amelala na watu wangapi? Ethini wa netumire toigana. Gwese ni turifatara twari horo ye soul ties. Yeah, it is a very very wide topic because utangiuma thini wa soul tie. Ona ruo nocio mahikania, ona uri kuoya no ekumutiga. Na hena mundu taranyita soul tie ni kira tariria soul tie. Soul tie ni kuga ukomete na andu aingĩ multiple partners. Ana arĩa maroka magakurehera. Na aroka agagutiga. Agoka agagutiga. Tondu mandiko matwirie mwakoma na mundu matwika mwiri umwe. Ke Jogona arageria gutarake ithabu nĩ rĩora. Losing count. Nĩ ithabu rĩa muhatĩrĩria. Ithabu nĩ haitĩrĩria Jogona itũ. Akinya igana rĩake. Nĩ akorinitho wa mbere. Na no ndika no ũmĩone akinya 28. Ũmũthomere akorinitho wa mbere. Ithathatũ 16. Nĩyo yuga. Akorinitho wa mbere 2019. Akorinitho wa mbere. Those are soul ties. Uona kanyu tukukangĩgeria kũhika ona ũrĩa mekuonana no kũrĩgia kĩgongona kĩu gĩa gũtũma matigane. Akorintho wa mbere. Akorintho wa mbere 6:16. 6:16. Kana mũtiũĩ atĩ mũndũ ũgwatana na mũka wa maraya. Jokere rĩngĩ gĩu nĩ kĩaritũhĩra. Kana mũtiũĩ atĩ mũndũ ũgwatana na mũka wa maraya matuĩka mwĩrĩ ũmwe nake. Yakwa yũragia atĩrĩ kaĩ mũtoĩ mũndũ gwatanaga na mũka wa mũmaraya matuĩkaga mwĩrĩ o ũmwe nake. Nĩ gũkorwo nĩ kwerirwo atĩrĩ. Acio erĩ no matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Acio erĩ magatuĩka mwĩrĩ o ũmwe. No rĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũgwataine na mwathani rĩ. Ũcio nĩ matuĩka roho ũmwe nake. Ũcio matuĩka roho ũmwe nake. Kuga mwakoma na mũndũ you share the spirit. Na nĩkĩo mũceaga roho ũmwe. Koguo andũ acio mũkomete nao rĩ, acio ũngĩhota gũtara rĩ, othe wĩna karoho kao. So wageria kũingĩra thĩinĩ wa marriage rĩ, ũgakora nĩ yarema. Tondũ andũ aya othe mena share thĩinĩ waku. Tathikĩrĩria haha.
Aga Biblia nĩ ngũbatara thomage. Kamũri 18. Ũragirai ũmaraya. Ũragirai ũmaraya. Rĩhia rĩngĩ o rĩothe. Rĩhia rĩngĩ o rĩothe. Rĩrĩa mũndũ ehagia. Kĩhumo kĩarĩo kĩna nja wa mwĩrĩ. Kĩna nja wa mwĩrĩ. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Mũndũ wa kũhũra ũmaraya nĩ kwĩhia ehagia mwĩrĩ wake. Nĩ mwĩrĩ wake we mwene kwĩhia. Kana hihi mũtikũmenya atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekaru. Nĩ hekaru ya Roho Mũtheru ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wanyu ũrĩa mwaheirwo nĩ Ngai inyuĩ mwene inyuĩ ti inyuĩ. Mehia maya mangĩ mothe twĩkaga tũmekaga nja wa mwĩrĩ. Ona ũngĩtema mũndũ ona ũngĩmũruma nĩ nja wa mwĩrĩ, no rĩhia rĩrĩ rĩa gũkomania rĩkoragwo rĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo gĩatũma gĩtuĩke atĩa mwatuĩka mwĩrĩ okay? Mwĩrĩ ũmwe. O ũmwe. Koguo nĩ ũgatarũrĩrwo mĩĩrĩ ĩrĩa wanakoma nayo. Tũngĩgakinya kũrĩ igũrũ tũheo nafasi yo ndiĩ ũngĩrũgamia andũ igana arĩa mwanakorwo nao. Tondũ nĩ tũkerwo tũtare. Tiguo kuo ndaiga kũngĩgakinya ũguo. Tũngĩkorwo tũtare ni no. Tũkore gatimbe garũrĩtwo ya igũrũ. Tũngĩkorwo tũtare ni no kũinũka. Nĩ kuga absent. Tage kĩinũka no ũthire gwa Saitani. Rĩu rĩkaire tũkorwo no gekĩrwo deliverance. Nĩgetha Ngai agateithie kahote kũgĩa na kĩũria kĩa mũico tu nĩgetha tũhinge tabarĩra. Rĩrĩa gwetha kĩrĩa kĩna ũritũ kĩmwe tu tondũ Father nĩ akũheanĩte kĩndũ gĩgwĩtwo namba. Ngini baba yangu icio ndienda kũrora kwĩra mimi nionekana bibi yangu. Ngwĩciria icio nĩ nyingĩ mũno Father nĩgetha tu ndikana hena mũndũ ũrenda kũgeithia nĩgetha ũmahe na arĩ o magwethe. Mũndũ hihi ũngĩbatara na kĩndũ arenda tondũ curi ici nĩ nyingĩ mũno. Maranga gũgĩthia atĩa maranga atĩa nĩgetha na hĩndĩ tũgakũrehe rĩngĩ ũgakorwo na ciũria hihi ũrĩtio. Ona korwo nĩ mũprintagi mũbatiĩ kũndutĩra mũnengere. Tũgakũnengera. Mũkanengera ngathiĩ nacio. Kwoguo njĩre mũndũ wothe ũngĩbatara thĩinĩ wa mĩtambo yakwa, namba yakwa ya thimũ nĩ 0728933101 0728933101. TikTok nĩ Father Robert, Facebook nĩ Father Robert, na njuge gũtirĩ kĩndũ kĩgata kwĩyohora. Wĩrute thĩinĩ wa mũtondo o wothe ũngĩguo ũngĩgũcokera thutha. Ũngĩgĩa na kaũndũ ũragĩa nganja, mĩrimũ ĩmwe tũrwarĩte nĩ tondũ wa mawaganu na mawĩhia marĩa tũkoretwo thĩinĩ wamo. Koguo no tũhote kwĩyohora maũndũ macio mothe. Nĩkwenda kũgeithia mami arĩ kũrĩa Gatanga, etagwo Maso wa Njirũ, ngeithie Bethi wa Ngarĩ, ngeithie andũ othe a kũrĩa Kamwenja Teachers College na kũrĩa Kĩrĩmambogo Teachers College. Yes. Na andũ arĩa othe tũkoragwo manjũĩ harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, mbarĩ ya Kĩboi, mbarĩ ya Gaciri, ngeithie my brother George, ngeithie Kamau wa Mũthoni arĩ kũrĩa Rwegetha, Somo. Koguo ngeithie andũ acio othe na mũndũ njũĩ. Njuka ngerwo Father nĩ ũrandigĩrĩire ndingĩhota kũgeithia andũ othe nĩguo nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ ndĩ na andũ aingĩ. No ndiramenya nĩ ũgũtũcerera rĩngĩ very soon ndũgũtũrĩra mũno. Mwanjĩta no ngũka. Thank you so much. Asante. Thank you. Tũtigũcoka gũgũte mũno ningĩ. Thank you so much. Tũgwetha nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ makĩagĩrĩra. Etagwo Father Robert. Kũrĩa wa TikTok? Father Robert. Guothe. Okay. Na njuge nĩ ngoragwo ndĩthia harĩa Ridgeways. The chaplain wa cukuru ĩtagwo Kindred International College. Na nĩho ngumĩte ngĩũka gũkũ. Kwoguo nĩ ngoragwo college ĩyo, ngoragwo ndĩ chaplain, tũthomithagia nursing assistant. Kwoguo ũngĩbatara ũteithio wothe wa mũthemba ta ũcio, ũnyite thimũ yakwa, namba ĩyo yakwa ya thimũ. Nĩ tũkũhota gũgũteithia. Sante. Thank you so much. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. President Ruto gũtetera mũbango wa Linda Jamii akiuga atĩ wĩna moguni maingĩ gũkĩra Linda Mama. KTDA gũtarĩria itũmi cia kũgwa kwa bonathi ya cai mwaka ũyũ. Na atwarithia boda gũthingatwo maigĩrĩrĩke nĩguo kũnyihia hathara ya mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ wona cihanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na Ng'ang'a wa Njoroge. Ewa tũthomera. Marĩa tũharĩrĩirio nĩ Ng'ang'a Gordon. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Thank you so much kũrĩa mũthikĩria wa Inooro FM. Ngatho cia mwanya nĩ ũkorwo atĩ we nĩ tutue matua maku makorwo tũgĩturithania nawe tabarĩra-inĩ ya kũihũria rũciũ no mũthenya ũkĩrĩ mũthenya-inĩ wa Wednesday. Bye bye and bye bye for now. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Rũciũ twĩna Faith Huria, njĩtagwo Joy wa Macharia, ndĩrona Sogona nĩ akinyire tene mũno makĩria nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ makĩrĩ fiti tena sana. Yes bana, rĩu tukinyire na tũtirakũigua na kĩbaba ya kare atia nĩ tukinyire kũndũ gũkũ na twacokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa mweke kinyire tene opportunity. Yes,
Kinyire tene pio. Tukinyire okahinda we. Tigiri twakinya. Karibu. Thank you. Muko timu muko fiti lakini yes tunashukuru asante. Korenda kuongerera atia? Tondu wa kamero. Ni kuna ndona Njuguna maka ni ndu acio. He kiurie father Oria. Njuguna maka. Njuguna ni kia kumakia. Reke ndi agwete ketare. Kiriko. Hau hagutara kiria. Oh, kiria. Soul tie. Tago soul tie. Ndaigua ndeto yo. Ndona atiriri. Kungiri. Mwathani no guturekera. Ni tondu in that case it would only mean gutire mundu no mungihotanga guikara thiini wa ihiko tondu umwe witu ni akiumite o handu kungai agathoma na andu ngai akahinga ritho hau au no ekire tukai tutuhetwo akwa tukai akauga kuingiswo ni maundu mathe akauga atiriri ebu piteni na muzirudie tena tusizoyana we na we yumitie ri umake tukioherwo bye bye. etagwo Queen Jane roro etagwo Queen ya Musaimo arwankinya wega thaa 10 cia hwaini ihinda rĩega rĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio acio nĩ thaa 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM
ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Inoro hwaine. President William Ruto gutetera mufango wa Linda Jamii akiuga wina moguni maiji gukira mufango wa Linda Mama. KTDA gutarira itumisha kugwa kwa bonathi ya cai mwaka-ini uyu na atwarithia boda boda guthingatwo maigiririke niguo kunyihia hathara ya mitino. The Linda Mama program was a great program. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. Ado akwana makwire muno tondu ni makwite kuma andu atatu riu o muthenya turajiri haria mukibuja turathi haria radi umuthi twathi haria kaju na tura identify plot ira ciothe cia andu na ngwenda kuga ndina confidence so far ni tuheanite taito 695 migunda ira twina ya muingi ni tumibangire ndina ruo muno ni undu wa mai macio kuongererwo 300% tondu na maria marariho bill yo ndiroka kurengerwo na thogora ucio rariho tondu ndiraremagwo ni kuriha. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ateteire mubango wa ũgima wa mwĩrĩ wa Linda Jamii akiuga urongoreirie kuguna family iri yothe ugite mubango wa Linda Mama wari mwega ona gutuika wa Linda Jamii niguo mwega makiria kuri ya Kenya president onekete gwithema gukirira president wa kana Uhuru Kenyatta akiuga mathugundite mubango ucio wa Linda Mama mari hamwe hindi ya wathani wa thirikari ya Jubilee indi na kurira uguo oigite thutha wa kuyukia thirikari president oigite magesha maria magumire mubango wa Linda Mama nimo matumire ndandure utungata waguo kwaragia ri kuria kaunti ya Kajiado kabine ya Kiruguria University mweru wa Uma. And maybe use this occasion to the defense of my former boss, the former president, to defend him that we should be a bit magnanimous to him. He did time, led our country, and the Linda Mama program was a great program. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program, and because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program, which was an improvement from the Linda Mama program. So Linda Mama was good, Linda Jamii is obviously better. And therefore, it is an improvement from what it was in terms of the scope, from just delivery of mothers, which was the primary target of Linda Mama. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, postnatal, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting Mama, it is targeting Jamii, Mama plus the children plus the household. Mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a oigite andu aria mari mubango-ini wa Inua Jamii ni mekwandikithio kadi-ini ya thirikari ya Taifa Care. Alice uria ni muikiriri giti wa kamiti ya mibango ya mwanya kuria bunge-ini ya bururi oigite ndari icio ni ikumateithia gukurana akuru aria mari na moritu matura-ini. Alice riri thirikari iraniire uteithio wa makiria ma ciringi bilioni 10 iria cikuhuthika kurihira andu aria mari na moritu mubango wa thirikari wa SHA. Reke ngwire andu matiri maramenya uhoro wa Inua Jamii ni mona hara tukinyete ni turathire digital urathire atiriri nigetha umenyekane kana uhoro wa Inua Jamii kana wina mbeca kandu ina mbeca ri tondu mutambo ni uratwarire mutambo-ini wa Safaricom ri mararora mbeca iria ciothe urakorwo uranite pa month so makora ni utumagirwo ni ciana ciaku mbeca makora ni ukorwo na transaction ukoragwo ugika so you cannot benefit no ni makoraga mundu tiga mbeca iria ngiri igiri aikeirio last month the next time agakorwo akiona mbeca it is this month that one automatically tells you that somebody who need
to be in the program ya gukorwo akĩingĩrio caine ya kũrĩhĩrwo ni wa Inua Jamii ya kũrĩhĩrwo ni thirikari nene na nĩtũrakorirwo twakorwo kũrĩa gwĩtagwo Nairobi ndĩrarĩho to nĩ nũgamĩrĩire andũ acio a Inua Jamii na nĩ marakorirwo moetwo na list na ũngĩrora list ĩrĩa makoretwo makĩo even if it was the retro it was the sample ya andũ arĩa aingĩ ũngĩonire kũringana na ũrĩa moetwo kuma na matũra moete mũndũ ũrĩa kũringana na mũtandao wake wa M-Pesa mũndũ ũcio erĩga kuona mbeca ciake o hĩndĩ ĩrĩa iria ingĩ ciĩkĩtio na nĩkĩo acio mũtigũkorwo na ũhoro wa biasness because system nĩyo gũkorwo ĩkĩaria. Do you usually receive money? Nĩ receivaga ũkona wahota gũkora we nĩ waheo no ũngĩ nĩimwo. So it is fairness tondũ haha gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũrio gũtirĩ mũndũ ũrakorwo agĩthiĩ kũrio opinion yake nĩ kũringana na ũrĩa ũhũthagĩra thimũ yaku na ũkĩhũthĩra thimũ yaku ũhũthaga kũringana na mabataro maku. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ atwarithia a nduthi cia bodaboda gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩtwo magĩe na wĩigĩrĩrĩki kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa yũragĩte atwarithia atatũ marahinga kana atwarithia marahinga atatũ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a thitĩnji cia atwarithia a nduthi ngũrani gĩcigo-inĩ kĩu makĩũria amemba ao kũigĩrĩrĩka rĩrĩa marĩ barabara-inĩ hamwe na ũguo nĩ morĩtio na atwarithia a ngari onao kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na gwĩthema mĩtino maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njuguna. Komaretwa itagwo Jack chairman Jack kuma Moro na horo wa barabara andũ arĩ chairman wa bodaboda barabara bodaboda andũ akwa nĩ makuire mũno tondũ nĩ makuĩte kuma andũ atatũ rĩu o mũthenya tũranjirie harĩa mũkĩbunja tũrathiĩ harĩa randi ũmũthĩ twathiĩ harĩa Kanju nĩ ndĩrahoya andũ aitũ andũ a bodaboda matuĩke a kwĩrora mũno tondũ mũthenya uyu kana mĩeri ĩno nĩ na mĩtino mĩingĩ na ndĩramahoya mũno marĩkia kũrora barabara nĩgetha tutige kũhurũka nĩgetha tutige gũkua mũno na nĩgetha tukimenyerere. Kwa marĩtwa njĩtagwo Jeff chairman wa stage ya Kĩbunja na tũkwenda kwarĩrĩria ũhoro wa mĩtino ya barabara ĩrĩkĩtie kũhanĩka o mũthenya ndarĩkirie gũthika mũmemba ũmwe wakwa ningĩ kũrakuo ngĩrandira ningĩ ũmũthĩ gwakuo ngĩkanjũ rĩu ndũ ingĩenda kwarĩria andũ a nduthi ndĩmere rekei tũbuate ciĩria cia barabara rekei anake tũtige gũteng'era nĩtũhũthĩre barabara tũhũthĩre ciĩria cia barabara ũrĩa kwagĩrĩire tondũ mĩtino ĩno nĩ ingĩhire mũno na tũtekũrora nũĩ na mahĩtia either nĩ mũndũ wa nduthi kana nĩ mũndũ wa ngari kila mũndũ ena akona wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ tondũ tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ngwatanĩro ya ahunjia makanitha ma kĩroho nĩ ĩtetetie mamwe ma mendekithia ma kũramata ciũngano cia mahoya bũrũri-inĩ ahunjia icio moigĩte mawoni mao matina kuruhanio harĩ mendekithia macio marĩa matabarĩirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto ĩgĩtongorio nĩ Mũtamba Musyimi matongoretio nĩ mũikarĩri wao Mũthika Fungasha Wanjiriri moigĩte mamwe ma mendekithia macio nĩ mekũhatĩrĩria wĩyathi wa makanitha kamĩtĩ ĩyo yathugundirwo kana yathugundire mendekithia macio kũrũmĩrĩra njũragano cia andũ kĩmumu kũrĩa mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi iria ikuruhanagio na mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Ndenge Mackenzie werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mendekithia makũramata makanitha ma kamĩtĩ ya Mũtava Musyimi rĩu nĩ matũngĩtio ũregani-inĩ ya ahunjia kuma mũngano-inĩ wa makanitha ma kĩndũire wa Fake. Mũikarĩri gĩtĩ wa mũngano ũyũ Mũthika Fungasha Wanjiriri akiuga atĩ mendekithia macio nĩ marahe wabici ya mwandĩkithia wa makanitha hinya mũkĩrũku wa kwandĩkithia werũ gũthũrima na gũkanja marũa ma makanitha na oho gũthũrima ikĩro cia atungatĩri arĩ hamwe na ikĩro ciao cia mathomo. The bill centralizes power in the registrar's office, giving government the authority to register, inspect, suspend all deregistered churches. This risks turning religious freedom into a privilege that we are granted or withdrawn by the state rather than constitutional right. And then mandatory registration and vetting. All churches must re-register. That one we are opposing, and leaders must meet rigid academic leadership requirement, e.g. theological qualification. Nĩ mendekithia marĩa marenda gwĩkĩrwo watho-inĩ wa kũramata makanitha wa mwaka wa 2024 makĩrĩkana nginyagia iherithia rĩa kĩoho njera-inĩ na faini nditũ cia arĩa matagũkorwo makinyanĩirie nĩ makũhotomia wĩyathi wa makanitha. Ĩrapendekeza kũgĩe na commission no ithuĩ tũrahoya kũgĩe na advisory council na umbrella body iria registered ihusishwe gũkĩra makanitha mamwe marĩa manene marona kanitha ici nini tatarĩ kanitha rĩrĩa maraikara thĩ o ta commission no maikare thĩ mapendekeze kanitha ici ingĩ ciothe nini cihingwo no ũguo tiguo tũrenda ithuĩ tũrenda self regulation ithuĩ nĩ ithuĩ tũyaine. Mwanene wake mwandĩki mũnene ndundu-inĩ ya Fake Mũthikabu David Ithagana akiuga atĩ he bata mũgambo
mũgambo wa makanitha mothe ũkuruhanio mũgarũ na ũrĩa kũrĩ atĩ no makanitha marĩa manene maraheo kanya. Marĩa mandĩkithĩtio harĩa atarĩ ihera rĩa andũ arĩa matarakinyanĩria ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo. Tũrona mekĩrĩtwo andũ mekĩrĩirwo ihera rĩũru gũkĩra rĩa mĩkora ĩrĩa yendagia bangi na maũndũ marĩa mangĩ. Atĩ tondũ matikompraĩte. Tũgakiuga atĩrĩ ĩyo nĩ bati kũregulate kidogo kana yeherio. Penalties icio irĩ igũrũ mũno nĩ cia comply. Tondũ andũ aya mareka maũndũ maya nĩ ũndũ wa kũgeria gũteithia. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa marĩ hau tũngĩenda marorwo mũno. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte rĩrĩ cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ cirathiĩ na mbere igũrũ rĩa watho ũyũ, nĩ maheanĩte mendekithia ma mogarũrũku marĩa mangĩenda makinyanĩrio watho-inĩ ũyũ ũtanakindĩrwo. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũingĩre Mũrang'a kũrĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Mũcaraga Maragwa Ridge nĩ ũreganĩte na mendekithia ma kũgaya mũgũnda wa eka 47 ũrĩa ũtanyĩtwo kũgaĩrwo mathiko ta agacagi matongoretio nĩ MC wa wodi ya Kabitira Banishoba moigĩte nĩ marĩkĩtie kũheo watho wa igoti wa kuga mũgũnda ũcio bataire kũhũthĩka harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thibitarĩ na mathukuru. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩ wakoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Gĩthaka kĩa eka 47 itũũra-inĩ rĩa Mũcagara mwena wa Maragwa Ridge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkĩo gĩtanyĩtwo kũgaĩrwo mathiko ta gacagi. Mũgũnda ũyũ niĩ ndokire ngĩkora aciari aitũ nĩo mĩgũnda ĩno yarutirwo o 2.2 nĩgetha mĩgũnda ĩno yothe ĩ Maragwa Ridge nĩgetha mũgũnda ũyũ woneke. No mũingĩ wa itũũra rĩrĩ umũrũrũkĩte na kũregana na rĩendekithia rĩrĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo waheanĩtwo 1962 nĩ waricavirwo wakiandikwo ni wa secondary school hĩndĩ ĩyo na andũ a settlement magĩcoka magĩconfirm na marũa mandĩkĩtwo document iria twĩ nacio makiuga nĩ ma reserve mũgũnda ũcio nĩ watuĩka reserve for ministry education. Maiguanĩire atĩ mũgũnda ũyũ wagĩrĩirwo kũhũthĩka na njĩra cia kũguna mũingĩ ta waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ĩndĩ ti kũguna andũ anini. Tũiga ũũ ithuĩ tũtikwenda acio marehetwo gũkũ gũtirĩ mũndũ tena mũgũnda wake andũ mathiĩ metherwo cikuota no ũyũ nĩ tũregete ũyũ nĩ wa gwaka thukuru twakĩrwo na thirikari no yake maobici ta thigari tũreherwo tũtirĩ thibitarĩ mwena ũyũ wa Kĩanda tũtirĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo university mwena ũyũ wa Kĩanda gĩthaka gĩkĩ nĩkĩo gĩatigĩtwo nĩgetha maũndũ macio mothe makwo gĩthaka-inĩ gĩkĩ kĩarũ gĩkĩtwo kũrĩa maithe maitũ magĩthakĩra kuo gwetha ici tũiria ngũ cigĩthakĩra kuo ithuĩ no kuo twathakĩra amaguka maitũ tũcoka tũtunywo ithuĩ tũkũrora kũ tũingĩra ndani cia kũrebia nĩguo mũndũ ũcio mũtumia ũcio arateithĩka na rĩtwa kĩrwo na polytechnic mũndũ nakinya form 4 wa kuma na kagedi kega nĩ ũriuma na kothi. MCA wa wodi ya Kabitira Banishoba hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ augĩte igoti nĩ rĩrĩkĩtie kũruta watho wa kũrũgamia mĩhang'o yothe ya wĩgaĩri wa mũgũnda ũyũ. No twĩna gĩkeno tondũ kũtonda ĩrĩa tũronire yugĩte nginyanagia hau gũkinyĩte gũtikae activity ona ĩmwe gũthiĩ na mbere na mũndũ wothe ũgũka gũkũ athiĩ na mbere either nĩ MP either nĩ survey kana nĩ andũ acio marahenagio mũgũnda ũyũ nĩ wao mũndũ wothe ũgũka gũkũ eke activity oro yothe nĩ ekwoerwo ikinya rĩnene nĩ igoti tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũgathikĩrĩrio nĩgetha mũingĩ ũtige gũkorwo ũgĩtunywo indo ciao. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Na tũrĩoro iciĩgiĩ mĩgũnda nĩ atĩ aikari itũũra-inĩ rĩa Manjĩrĩ kũrĩa Ngeca Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩa nĩo ene mũgũnda wa mwanamũkĩa nĩ meyumĩrĩtie kũgitĩra mũgũnda ũcio ũrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ wa gwĩtahĩrwo na ene share aya arĩa merĩgĩte kũheo taitũ cia mũgũnda ũcio marekwa kũrĩ na itang'a iranyitanĩra na abithaa amwe a thirikari nĩguo kũgarũra mũgũnda ũcio waigĩtwo keheri-inĩ gwakwo tabarĩra cia mũingĩ na ũkoretwo ũkĩmererio mata nĩ tũrĩa nĩme tũu tũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Mũingĩ wa itũũra rĩa Manjĩrĩ Kabuku Ngeca Limuru maumĩrĩte kwanĩrĩra na kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ. Tondũ mũingĩ nĩ ũkire na oiga kinya public utility ĩno ona icio ingĩ gũtirĩ kũiywo. Faith should be addressed. 49 people were given plots on the road reserve. We have been singing for 40 years, so we are tired. Kũringana nao marauga kuma mĩgũnda yao yaheo taitũ kũrĩ na arĩa maramereria mata mĩgũnda ĩrĩa yatigirwo nĩ ũndũ wa tabarĩra cia mũingĩ. Sani Wanjirũ wa Gatonye kuo wa verification na tũkĩheo taitũ nĩ kwagĩire andũ angĩ maramereria mata
ituirite ici cia muingi na ni wacio maraingira na in the name ituirite magoka gututunya nginya gwitu na nĩ nyingĩ na nĩ tũraigua ta ona igĩthiagĩte nĩ tũrenda ona county government ya Kiambu ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ ithuĩ rĩu nĩ tũkũremwo. MCA wa wodi ĩno Patrick Ngaruya augĩte mĩgũnda ĩno nĩ ĩkũgitĩrwo na mũingĩ ũikare thĩ na gũbanga ũrĩa ĩkũhũthĩrwo na tũra identify plot iria ciothe cia andũ na ngwenda kuga ndĩna confidence so far nĩ tũheanĩte taitũ 695 mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo ya mũingĩ nĩ tũmĩbangĩire hivi karibuni nĩ mũkuona nĩ tũgwĩkĩra ibaũ kũndũ guothe mĩgũnda-inĩ ĩno ya mũingĩ. Mũingĩ ũnegenete thutha wa kĩya kĩmwe kĩa mũingĩ gũkorwo kĩrigĩtwo na arĩa mariganĩtie na kĩya gĩkĩ kũheo notithi ya gũthamio. Agũrire kũrĩ ũ tũgĩka verification yarĩkũ maũndũ macio mothe nagĩ nĩ gũcokia ona nĩ twĩna hinya wa gũthiĩ goti-inĩ na tũgũthiĩ kinye goti rĩa mũingĩ na mũingĩ wĩ tayari ihoto kĩoneke ti kuga atĩ gwathario ndegũcoka no egũcoka no nĩ ndĩrenda ũndũ ũrĩa ũgwĩkwo nĩgetha ũndũ ũyũ wakuga gwakwa kwĩ buroti ũthire mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kabuku Gesha Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Riboti ya mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki kuma kũrĩa Gesha Limuru nĩ atũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte matamo rĩu nĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a.